Rĩu hĩndĩ ĩno mũthuri ahurũka rĩ, niĩ rĩu ndĩ gũkũ Nyĩrĩ, ndĩ na Ikuru, no mũthuri nake rĩu akuĩra Nyĩrĩ kũrĩa PGH. Okay. Ũrĩa wanginyĩirie riboti Saimo rĩ, okire mũciĩ. Okay. Akĩnjĩra rĩu ĩ, nĩ ũrathiĩ kũrĩa Nyĩrĩ kuona ithe wa Shiro? Ngĩmwĩra ngathi rũciũ ĩ, tondũ ndĩrarĩ kuo ĩ, na ndinona arĩ mwega, no reke nyambe hacũ nyone tigiti tondũ nĩwamenya ndirĩ na no nginya ndigĩre ciana irio. Akĩnjĩra rĩu ndũgũthiĩ, nĩ ahurũkire. Ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ ũmwe wao, kazini ya mũthuri wakwa. Akĩnjũria rĩu erĩ wĩkũ? Ngĩmwĩra niĩ ndĩ gũkũ ĩ, ona Ikuru, to maomboreci rĩu tũgũkiuga atĩa? Nĩguo. Akĩnjĩra rĩu erĩ, niĩ nyumĩte Gĩthii njũkĩte hurururu, mathiko nĩ maro? Nĩ ma rũciũ. Ai, ngĩmwĩra we ndũramenya ũrĩa ũrauga. Waiguire kũ mũndũ mũgima agũthikwo na thikũ ithatũ? Rĩu ndiramenya mena ũru Saimo, no dalili ya mbura Nĩwonaga ũtũmũka mũhiũ nĩ ndona rĩu ti kwega. Mũthuri wakwa athikirwo, mũndũ warĩ mũtongu, athikirwo na mũtĩ, mũtĩ watemirwo ũgĩthondekwo ithandũkũ, athikirwo na ithandũkũ rĩigũ. Kai. Nĩguo. Mũthuri wakwa athikirwo na ithandũkũ rĩigũ. Niĩ rĩthondekanĩtio ũguo kana? Rĩathonde-, mũndũ wa mũciĩ agĩthoya mĩtĩ mbaũ, Au. mbaũ inya ngatia, rĩkĩiganĩrwo rĩgĩcoka. No aririkana tũratathi tũrĩa twekĩraga gũkũ thingo-inĩ tene? Rĩu gathandũkũ gakĩhũrĩrĩrwo. Ngai. Tondũ rĩu rĩ, reke njuge rĩu ona arĩa marĩ na ũru mũno rĩ, nĩ arĩa, nĩ tuge nĩ andũ a bamĩrĩ nginya arĩa matoĩ. Rĩu mũndũ arerwo, mũndũ ũyũ witũ atũire na Ikuru, mũtumia ũyũ amwĩkire, amwĩkire, rĩu itoĩ nĩ atĩa makĩragwo hau, ndingĩenda kuga tondũ ndiũĩ nĩ atĩa, no rĩu nĩonekaga tarĩ mũndũ tarĩ niĩ sababu ya gĩkuũ. Kĩmera niĩ ona ndĩrenda atĩrĩrĩ, tondũ Ngai nĩakĩheaga mũndũ ũgĩ. Mũrenda atĩa? Tũrenda indo icio wĩnacio na Ikuru. Na karatathi kau ka burial permit ndũkua. Ndũkuoya. Ngĩmera atĩrĩrĩ, nĩ ndetĩkĩra. Ndigũkoya. Nĩ ngũkoya, tondũ niĩ mũthuri wakwa ma nĩwe ũkuĩte, niĩ nĩ ngũkoya. No ndakoya, ũguo ndĩkanyite. Ngũmũnengera, tũcoke rĩu tũke gũkũ mũciĩ, twarĩrĩrie, ndĩmũnengere indo ciothe nginya taitũ, mũnjĩre ũrĩa ngũikara tondũ ndĩ mũni. Wĩ mũnini. Ndĩ mũnini. Rĩu nĩwona nĩmetĩkĩra. Rĩu rĩ, nĩmetĩkĩra tũthiĩ mocarĩ. Ngiuma nja rĩ, andũ arĩa na Ikuru rĩ, aya arata akwa. Nĩ matiũĩ Gĩkũyũ gĩkĩ gĩa kĩawa. Rĩu makĩhana wa kĩawa kĩa maitũ ũmwe rĩ, mũrata wakwa arutaga Safaricom. Ona thaa ici nĩakuona rũgano rũrũ ĩ. Akĩoya kĩmondo. Rĩu tikĩo kĩna karatathi. Rĩu ndiakiuma ndũgamĩte. Athuri makĩũria atĩrĩrĩ, karatathi gĩkũ? He, ngĩmera ge kĩmondo-inĩ gĩakwa gĩkũ, ndirĩ nakĩo. Gĩkũ, nĩkĩoywo. Akiuga okorwo ndũrĩ na karatathi kau, rĩu nĩ baba, rĩu ti baba my father in law, nĩ baba, nĩ mũrũ wa nyina. Akiuga okorwo ndũratune karatathi kau ndegũthikwo. Simon niĩ na niĩ rĩ, ngwĩciria ti ndaragia, nĩ Ngai thĩinĩ wakwa ta ũrĩa Musa Ngai amwĩrire nĩwe ũkwaria. Nderirwo okorwo ndũrĩ na karatathi kau ndegũthikwo. Tondũ nĩko karamũthika. Rĩu nĩ ndaga kũneana nĩ mauga ndegũthikwo. Na niĩ ngĩ shout. Ngiuga niĩ nĩ niĩ nguga rĩu ndegũthikwo, tondũ nĩ wakwa na nĩ mũthuri wakwa, na nĩ niĩ ndĩnako. Rĩu kau mũrauga. Rĩu niĩ nĩ niĩ ndĩnako. Ngai, Saimo. Mbara yambĩrĩria hau ĩ. Mbara ya mwĩrĩ kana? Ya mwĩrĩ rĩu. Yes, nĩ ndakũgeithia wĩ mwega mũrata wakwa. Niĩ ndĩ mwega mũno makĩria. Marĩtwa makwa njĩtagwo Saimo K. Karibu sana, ndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ngĩkwĩraga ũkĩigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ na rũgano ndĩrenda tũthikĩrĩrie, tũgũcĩrwo nĩ mũtumia wĩ haha. Na ndamũrora wega ũguo nĩ ndĩrona nĩ mũtumia wĩ mĩaka-inĩ ĩyo ya gatagatĩ. Ũguo no ndĩragĩtĩka nĩ gũcererwo nĩ mũtumia ta ũyũ gũkũ. Na ũgĩikare hau no thikĩrĩrie. Na Atanakĩambĩrĩria gũcea rũgano rwake, ngũririkania atĩ nĩ ndĩrakwenderia broti kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing kũrĩa Kithioko. Ndĩna broti na rĩu mũtino ũrĩa mũnene mũno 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 wĩnaguo, mũrata wakwa, nĩ atĩ project ĩno ĩkũhĩtũke, tondũ ĩno ya kũhĩtũka niĩ rĩu ona ndiũĩ tũgacoka twarĩrĩria atĩa. Na nĩguo ngũrehagĩra broti njega cia nakũu Kithioko. Kithioko ndakũreheire phase 1, ngĩona yatharanwo pa pa pa, phase 2, phase 3. Ta rĩu iria ingĩ ndarĩ nacio cia Kithioko hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ndarĩ na mũgũnda almost 8 acres na watharanirwo gũtharanwo gũtharanwo, tondũ kũu broti andũ mathiaga kũu, mũndũ ũgũthiaga oe gaburoti kamwe ũkaigua nĩoya tũtatũ twĩrĩ, akora tĩri waku ũrĩa ũhana, akora barabara ciaku ũrĩa cihana, na akora Kithioko taũni ũrĩa ĩhana. Kũndũ kũu nĩ kũndũ kwega mũno, mũrata wakwa. Kũndũ kũu kwĩna maĩ na thitima na indo ciothe ciĩkuo. Kũrĩa wathi wenda kũrĩma, tĩri wakuo nĩ mwega, wenda gwaka, nĩ kũndũ kũraikarwo. Rĩu ngakũria atĩrĩrĩ, mũrata wakwa, broti ici citanathira rĩ, ndũkĩhĩke. Broti ndĩrakwenderia ciringi 130,000, broti cia 50 by 100, na oho nĩ ũheagwo mweke wa kũrĩha oro kahora, ũkarĩha na kĩndũ twĩtaga installment plan, ũkaigĩrĩra deposit ya 50,000, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Wĩhĩke, bei ĩyo ndakũgwetera nĩ including title deed, tondũ broti ici ciĩna title. Hũra namba ĩno ya thimũ, 0715 99 99 09, na wagĩka ũguo nĩ ngũkena mũno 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 mũno, nĩgetha at least ũkauga atĩrĩrĩ, to kwĩrora nderoreire platform ya Saimo, nĩ ndegĩrire na kanyamũ kuo. Na nĩ ngwĩraga mũno mũno mũno, menya wega we wĩikaraga Kenya na wĩikaraga kwene, wĩgĩre na gakenya gaku handũ atĩ ũngĩthiĩ ũguo uge haha nĩ hakwa, haha nĩ ndegũrĩire na ndĩna title, na nĩguo ngĩkũrehagĩra brothi cia bei njega. So uko karibu sana. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwĩre atĩ ndĩna mũbango mwega mũno wa gũkwĩra ũrĩa ũngĩkĩraga airtime raini-inĩ yaku kana thimũ-inĩ yaku, raini yaku o yothe wĩnayo, ya Safaricom, ya Telcom, ya Airtel. Ndĩna mũbango mwega mũno kana ndĩna kamethod kega mũno, na ngwĩraga wĩingĩre kwa Mpesa akorwo nĩ ũrenda kũgũra credit na Mpesa. Na thikũ icio na ngwĩciria andũ magũraga credit na Mpesa, maũndũ macio mangĩ ma scratch card ndona ta mahĩtũkirwo nĩ mahinda. Waingĩra harĩa ha Mpesa, ũgũthiĩ ũthiĩ kwa lipa na Mpesa, wĩkĩre paybill ĩno ndĩrakũhe, na ndĩrakwĩrire ĩno ũmĩige meciria-inĩ maku na mũtwe-inĩ waku, 193 193. Na nĩ ũkoraga rĩngĩ mũndũ ena raini ya Telcom kana Airtel, kana rĩngĩ ona Safaricom, rĩngĩ ũgakora mũndũ nĩ ararigwo atĩrĩrĩ, ĩ mũndũ angĩenda kũgũra credit ya Airtel kana ya Telcom rĩ, kana raini ingĩ o yothe rĩ, ekaga atĩa? Ndĩragĩkũhe njĩra hũthũ mũno. Ingĩra kwa Mpesa, na nĩ ũrenda kũgũra na Mpesa, wenda kwa Mpesa, thiĩ kwa lipa na Mpesa, ĩkĩra 193 193, ũcoke wĩkĩre namba ĩyo ũrenda kũgũrĩra credit, ũcoke wĩkĩre credit kĩrĩa ũragũra, uge wĩkĩre pin yaku, uge okay, na nĩ ũgũkorwo wĩ loaded na airtime. Now today I have this woman, na nĩ ngwenda atũgeithie, atwĩre marĩtwa make, na atanagĩthiĩ mũno njuge haha atĩ maũndũ marĩa arathiĩ kwaria haha, ũcio ti mũrũgamo wakwa niĩ ndĩ ta Simon K, nĩ mũrũgamo wake we mwene kĩũmbe. Karibu sana mam, ngwĩnjĩtĩkĩrie ngwĩte ũguo, na rĩu nĩ ngwenda ũgeithie eroreri, na ũmere marĩtwa maku na kũrĩa umĩte, tũcoke rĩu tũgũthikĩrĩrie kuma hau. Nĩ ndamũgeithia inyuothe athikĩrĩria a Simon K. Mwathani agocwo. Na Mwathani agocwo mũno. Mũhonoku, nĩ nyendete Jesu. Nĩguo. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Wairimũ kana Magdalene, mwarĩ wa Kĩmani, na njiarĩirwo Nyĩrĩ, Agũthi, itũra rĩtagwo Kangaita, na ngĩcoka ngahika itũra o hau hakuhĩ, Kĩandũ, na kũu nĩkuo mũciĩ. Na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũnginyia mũciĩ ũyũ wa Simon. Karibu sana. Asanti. Nĩgetha ngĩe na ihinda rĩa kwaria, Nĩguo. kana njuge nĩ ta testimony, tondũ harĩa Ngai andutĩte na rĩu harĩa nginyĩtie. Ndenda tu kuga ũhoro wakwa kuma rĩrĩa ndaciarirwo. Nĩ ndaciarirwo wega ndĩ mwana wa gatano, ndĩ kairĩtu ka baba na mami ka mũico, acio angĩ othe nĩ anake na irĩtu, niĩ nĩ ni mũirĩtu wa mũico kwa baba witũ Kĩmani. Na hĩndĩ ĩrĩa ndaciarirwo no gwakiugirwo ngemi cia kairĩtu. Nĩguo, nĩguo. Koguo nĩ wega kuga ũguo tondũ ndĩ mũgĩkũyũ na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho. Nĩguo. Rĩu ndĩrenda gũka haha njuge atĩ nĩ ndathomire, na cukuru ĩrĩa ndathomire, ndathomeire kanatharĩ o ka hau mũciĩ-inĩ, na ngĩcoka ngĩthiĩ primary na ngĩthoma na ngĩthoma we. Nĩguo. Na ndathoma rĩ, nĩ ndakinyire o kũrĩkia cukuru, tondũ ndakinyire kĩrathi kĩa 8. Kĩrathi gĩa kanana. Ĩ, ndakinyire kĩrathi gĩa kanana, na rĩu hau ndakinyire rĩ, kĩu hau nĩho rĩu gĩthomo gĩakinyire. Ndwendire gũkĩria hau? Nĩ ndenda gũikĩria Saimo. No reke njuge kũrĩa niĩ ndaciarĩtwo rĩ, kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno. Okay. Na rĩu kwarĩ na thĩna mũingĩ rĩ, niĩ nĩ ndaumagarire o ta tũirĩtu tũrĩa tũngĩ. Nĩguo. Na nyumagarĩte o ũguo ngĩthiĩ kwa my sister na ngĩkora mũthuri. Okay. Mũthuri. Mũthuri tondũ ndingĩmwĩta ndingĩamwĩtire mwanake ona hĩndĩ ĩyo ndarĩ o kairĩtu. Okay. Tondũ arĩ mũthuri. Rĩu ndĩ o hau mũthuri kwa my sister nĩ manyua njohi ici cietagwo mũratina. Oh, manyua na sister. Na mũthuri wa my sister. Okay. Rĩu niĩ mũthuri nĩ akĩnjĩrire ndĩmumagarie nao my sister nĩ ta makĩmenyaga mũbango ũrĩa ũkĩrĩ ho. Tondũ anga nĩ makĩendaga ngĩhike tondũ gwitũ gwakĩrĩ ona thĩna. Ũraria ũhoro wa your sister ũyũ? Ũngĩ. Oh, sawa. No nginya ndĩmuorothe tondũ ndĩrona harĩa. Ũyũ nĩ my cousin. Oh, ũyũ nĩ cousin. Okay, okay. Rĩu my sister rĩ akĩkĩ njuge rĩu niĩ kũmenyana gwakwa na mũthuri wakwa rĩ, ndamũmenyire ũguo. Ũguo nĩ ta kamũbango karĩ ho. Nĩ ta kamũbango karĩ ho Saimo. Na niĩ mũthuri wakwa ndiamũmenyire thikũ igĩrĩ. Ndamũmenyire mũthenya ũmwe na akĩhikia. Haya, mũthenya ũcio mwathiĩ ũguo ndũgũcoka? Niĩ ndiacokire Saimo. Nawe. Ndathire. Ndathire. Wathire ũthiĩte? Na tondũ rĩu ndathiĩ Saimo rĩ. Hĩndĩ rĩu wĩigana atĩa? Niĩ ndarĩ na mĩaka 17. Okay. Niĩ ndiakinyĩtie 18. Koguo korwo nĩ thirikari ya thaa ici nĩ angĩathitangirwo. Nĩguo. No rĩu hĩndĩ ĩyo ngwĩciria mũndũ akĩendaga tu akĩone mũthuri. Rĩu niĩ twathiĩ nake nĩ twathire gwake na tũkĩrara. Ũcio nĩwe mũthuri wakwa wa mbere, ũirĩtu wakwa ũcio nĩwe mũthuri wakwa wa mbere. Na nĩwe ithe wa ciana ciakwa. Reke njuge Saimo nĩ twaikarire na mũthuri wakwa o kũu gĩcagi. Na nĩ arutaga wĩra kwa Ministry of Lands. Thaa ici nĩ late ndarĩ ho. Ndigagĩkorwo ndĩrakĩarĩrĩria mũthuri, no nĩ mũthuri ũtarĩ ho, koguo nĩ arĩa maranyona kana arĩa marathikĩrĩria niĩ ndĩ mjane. Although mjane wa kweri kweri nĩ ũrĩa ũkinyĩtie mĩaka 60, ndikinyĩtie bado, nĩ ndigĩtie ta 10. Okay, okay. Koguo Saimo rĩu niĩ nĩ ndakĩhikire na mũthuri wakwa tũrĩ o kũu Nyĩrĩ rĩ, akĩhũrwo transfer agĩũka Naikuru. Okay. Akĩamba akĩndiga o kũu mũciĩ na ngĩikaikara tondũ ndakĩrĩ o kairĩtu kanini, tondũ ona andũ a itũũra nĩ magĩũkaga makoria nyina ũyũ nĩwe mũtumia wa gĩcece, mũthuri wakwa nĩguo etagwo. Agakĩmera ĩĩ, magakĩmwĩra gaka nĩ kanyiha, nake nyina nĩ mwega mũno my mother in law, akamera gaka nĩ gakwa niĩ nĩ ngwĩrerera tondũ mwanake wakwa rĩ ona nĩ agĩkũrĩire ndarĩ ahikania. Ũguo ndahikanĩtie rĩngĩ onake? Nĩ njiguaga ndaiguĩte ta ahikanĩtie Saimo, no ũrĩa ahikĩtie rĩ ndagĩaga twana. Okay, okay. Koguo rĩu ũrĩa anyonire rĩ, akĩmenya rĩu gaka, akĩona gaka nĩ ekwĩrerera. Nĩguo. Niĩ nĩ mũthuri nĩ anjoire na akĩcoka akĩndiga Nyĩrĩ, agĩcoka akĩngĩra. Okay. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩraria ũhoro wa 1989. Okay. 1989 nĩguo twokire Naikuru, twathire Naikuru. Twathiĩ Naikuru tũgĩikara kwĩ mwaka wa 1990 Ngai agĩtũtanahĩra na kana. Okay. Kairĩtu getagwo Esther Wanjirũ. Na tũgĩkorwo twĩna gĩkeno kĩingĩ mũno Saimo. Na mũthuri wakwa arĩ mũkeni mũno. Okay. No nĩ akĩnyuaga mũno. Ro njohi. Nĩ anyuaga mũno. Na rĩu niĩ tondũ ndabundithĩtio nĩ mami, wahika nĩ wahika. Na wahika gũtirĩ kuma, gũtirĩ gũcoka. Rĩu niĩ maũndũ marĩa mothe ndonire ndĩ mũirĩtu, ngwĩciria airĩtu a thikũ ici niĩ no ndĩmwĩre, maũndũ marĩa ona niĩ mwenyewe ndagereirie ona mwanyona hau, aingĩ anyu monaga makora kana makaga gũkirĩrĩria, kana mũkanjia gũcambania gũkũ media-inĩ. Rekei ndĩmwĩre maũndũ nĩ maingĩ tondũ niĩ na mũthuri wakwa araraga nja ngamũgĩra. Rũcinĩ oka ngamũgĩra ngamũharĩrĩria agathiĩ wĩra-inĩ. No Saimo mũthuri wakwa kwarĩ na mbeca nyingĩ mũno tondũ kũu kwa Lands kwarĩ na mawĩra mangĩ. Niĩ itangĩkĩhota kũmenya tondũ nĩokaga ena mbeca nyingĩ, koguo rĩ mwena wa thĩna rĩ, we ndwaũĩ? Niĩ thĩna niĩ ndiaũĩ, ona ndiaũmenyete. Okay. Rĩu nĩ twagĩikarire Ngai agĩtũcoka agĩtũtanahĩra na kana kangĩ. Rĩu ngĩgĩa kahĩĩ getagwo baba my father in law ngĩmũciara. Okay, okay. Na tũgĩikaranga. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndaheo kana kau rĩ, mũthuri wakwa no aranyua njohi, no niĩ Saimo rĩ, niĩ ndũrĩte ndĩ mũhonoku kanitha-inĩ wa Crisco. Okay. Ĩĩ, ona arĩa magũthikĩrĩria thaa ici arĩa maoĩ Crisco, tondũ ngoragwo ndĩ aca Okay. kanitha-inĩ ũcio Nginya thaa ici. Nginya thaa ici. Ona Sunday woka kanitha-inĩ, ona manjĩtaga shush, tondũ niĩ ndetirwo nĩ shush ndĩ o kanini bado o ũguo, nani ngwĩciria onani ũguo ndahikire tene rĩ, onani Ngai no aharakicire ngĩtwo cũcũ na ihenya. Okay. Koguo ngĩũka Crisco Central, ũke hau ngĩti-inĩ uge cũcũ, nĩ niĩ nguma. Okay. Rĩu Saimo, rĩu niĩ nĩ twaikara na mũthuri wakwa o wega, no rĩu nĩ gwacokire gũkĩgĩa na thĩna hanini, Saimo. Okay. Rĩu thĩna ũyũ rĩ, nĩ mũrimũ. Okay. Na mũrimũ ndũkĩrĩ njamba. Very true. Mũthuri wakwa nĩ anjĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ, akĩanjia gũthĩnio nĩ mwĩrĩ Okay. na akĩrwara na akĩrwara na akĩrwara. Okay. No nĩ arwarire ihinda iraihu, tondũ ona mwanake wakwa wa mũico rĩ, ndamũgĩire mũthuri wakwa arĩ o mũrwaru. No rĩu ndagĩa kana kau rĩu, hau nĩho anjĩrĩirie kũrwara mũno. Okay. Agathiĩ PGH, agathiĩ private, yani akĩrwara mĩrimũ ĩtukanĩte. Rĩu ona thimũ rĩu ũrĩa arwarĩte, Saimo rĩ, niĩ ona ndiamenyaga, tondũ niĩ ona ndaigua andũ makiuga nĩ AIDS. Okay. No rĩu ĩ, niĩ to ndiramenya na ndikĩũĩ ĩkĩhana atĩa na ĩkĩrwaragwo atĩa, ona niĩ ngĩanjia rĩu gũkĩmaka. Okay. No rĩu ndagĩka ya mũico rĩ, nĩ twathire thibitarĩ wĩtagwo Evans, na ngĩgĩthimwo na akĩonwo arĩ na kanca ya thakame. Oh yeah. Rĩu akĩanjia gũthondekwo. Rĩu hau anjia gũthondekwo rĩ, no araruta wĩra kwa ministry. Okay. Rĩu nĩ onekire atĩrĩrĩ, nĩ atuĩka very weak, akĩheo retrenchment. Hau aheo retrenchment rĩ, mbeca iria aheirwo rĩ, tũkĩrĩha thibitarĩ, tũbeca tũrĩa aigĩire bengi rĩ, akĩgũra matatũ, Nissan. Okay, okay. Rĩu agũra Nissan rĩ, nĩ hakorirwo he haritũ, Okay. tondũ niĩ nĩ niĩ ngari kũrora, Okay. ndore ngari, Rĩu ndore maũndũ mothe. Nĩ ni maũndũ mothe, ndore ngari, ndore mũthuri wakwa tondũ nĩ mũrwaru, na ndore ciana. Okay. No ndakĩgeririe, tondũ ũguo nĩguo rĩu Ngai, rĩu ũguo nĩguo Ngai akĩendaga ihinda rĩu ngĩgerere. Okay. Na ngĩgĩikara nake arĩ o mũrwaru, arĩ o mũrwaru, agathiaga agĩcokaga. Rĩu nĩ hakinyire handũ mũthuri wakwa nĩ athire o akĩhotekaga, o andũ ao magĩũkaga kũmuona, Okay. magĩcokaga. No niĩ mahinda marĩa twaikaraga na andũ ao kana andũ aitũ, tondũ nĩ aitũ, tondũ ona thaa ici nĩ aitũ rĩ, tũtirĩ twahĩtania, koguo ndionaga twĩna thĩna. Rĩu nĩ gwakinyire handũ mũthuri wakwa akĩrwara mũno, na baba itũ, my father in law, nĩ late nake ahurũke o thayũ. Okay. Onake nĩ ahurũkire. Okay, okay. Baba itũ nake rĩu, my father in law nĩwe ndĩraria ũhoro wake, nake no akĩhurũkire. Rĩu nĩ okire na Saimo, ruo rwa mwana rĩ, Nĩguo. wĩragwo mũciari nĩwe ũrũĩ. Baba itũ nĩ augire mwanake wake nĩ ekwenda kũmuoya Okay. na amũtware thibitarĩ handũ hangĩ. Hĩndĩ ĩno rĩu ena ruo ũguo. Ĩ, rĩu ena ruo, na ningĩ rĩ, nĩ arwarire mũno. Rĩu ona wamũrora rĩ, ona arĩ waku rĩ, Nĩ ũrona nĩ mũrũ nĩ mũhinyĩrĩrĩku. Ĩ, rĩu ona rĩu nĩ harĩa heragwo rĩu mũndũ nĩ witũ na Ngai. Oh yeah. No rĩu ndũngĩkiuga mũndũ nĩ witũ na Ngai ĩ hau, tondũ no nginya ũkĩhoya kĩhone. No no wakĩona. No nĩ ndakĩonaga, na rĩu ngona ndĩ o kairĩtu kanini, na rĩu ngona rĩu mũthuri ũyũ angĩndiga kũngĩgĩthiĩ atĩa, no Ciũria nyingĩ. kĩũria nyingĩ na kĩgirĩko kĩingĩ, na nginya kũmenwo kũingĩ rĩu, tondũ twarĩ na mbeca na nĩ twateithagia andũ mũno, no rĩu no nĩ twakinya handũ rĩu twathĩna. Okay. Rĩu andũ nĩ mambia kũmwamũka. Ĩ, andũ rĩu nĩ manjia kũtwamũka, ona arata nĩ manjia kũ rĩu andũ ũramenya wĩ mũrata wao, tondũ gũtirĩ mũndũ ũragũkuhĩrĩria. Nĩguo. No Ngai no mwega, tondũ ihinda rĩu narĩo no rĩagĩthire rĩgĩthiaga o ũguo. No rĩu nĩ hagĩkinyire handũ baba, my father in law, akĩnjĩra nĩ egũkua mwanake wake, Tondũ nĩ akĩrwarire. tondũ nĩ akĩrwarire mũno, nawe nĩ arakiuga nĩ oĩ ndagĩtarĩ. Okay. Rĩu rĩu niĩ rĩ, tondũ nĩ mũthuri wakwa rĩ, nĩwona ndirĩ ũndũ ingĩakĩregire. No rĩu Haha rĩ he handũ ndĩrenda rĩu kwarĩria, rĩu ngwarĩria athuri, especially young men, na ningĩ no ngũkĩarĩria atumia ona aya anini wa jani, tondũ niĩ ndagĩtigirwo ndĩ mũnini. Nĩguo. Rĩu ndĩkĩmahe rũgano tondũ rũkĩrĩ haha na rũtingĩkĩhota kũhithĩka, na arĩa makĩrĩ kuo no makĩoneire ũrĩa gwathire, na nginya ona thaa ici no makĩonete ũrĩa Ngai ĩkĩte. Nĩguo. Koguo ndirĩ haha kuga mũndũ nĩ mũũru, ndĩ haha kwaria nĩ ũndũ wa testimony ya ũrĩa Ngai ekĩte, na ũrĩa Ngai ekaga, na ũrĩa Ngai angĩkũruta handũ ũtangĩhota kũrutwo nĩ mũndũ ona ũrĩkũ. Nĩguo, nĩguo, nĩguo. Rĩu Saimo ĩ, hĩndĩ ĩno mũthuri wakwa arwara nĩ agĩkuo na nĩ agĩthiĩ Nyĩrĩ, no rĩu kaira akuo rĩ, nĩ erĩtwo aneane document. Rĩu kwĩna document ici cia title. Tondũ waigua mũthuri ũcio arutaga wĩra kwa mĩgũnda, koguo nginya plot ĩrĩa tũrĩ rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ no itũ. Rĩu mũthuri wakwa nĩ acokire akiuma, baba wao akiuma, agĩcoka akĩnjĩta. Anjĩta rĩ, anjĩtire na kairĩtu gakwa, na rĩu kairĩtu gakwa nĩ njũĩ nĩ gagũthikĩrĩria rũgano rũrũ, nĩ mũira wa ũhoro ũcio. Agĩtwĩta nako, akĩnjĩra ũkai rehe ithandũkũ rĩakwa briefcase. Akĩnjĩra hingũra, ngĩhingũra, akĩnengera title iria ciarĩ ho na document ciake cia bata. Akĩnjĩra niĩ ndirĩ na mbeca bengi tondũ nĩwona nĩ cirĩirwo nĩ mũrimũ, nayo ngari nĩ yathire, koguo rĩu nĩ kĩrĩa ndagũtigĩra nĩ indo irĩkũ ici ĩ, na ũmenyerere ndũkahiũrio. Rĩu ngĩmũria kũhiũrio nũ, kaĩ kwĩna thĩna? Akĩnjĩra githĩ ti ndiwona ndakũnengera indo icio wethiĩ ũhithe. Simon ta kairĩtu kogĩ rĩ, noguo ndekire, na ndikuga kũhĩga gwa gĩthomo tondũ nĩ mwaigua gĩthomo nĩ ndathomire, harĩa ndakinyire kĩu nĩ gĩthomo kĩingĩ mũno. Nĩ kũrĩ gĩthomo kĩngĩ kĩ igũrũ wa gĩthomo gĩa cukuru, Ngai mwene aheaga mũndũ. Saimo niĩ nĩ ndatwarire indo icio na ngĩgĩcihitha kwa mũtumia o mũrata. Ndacihitha o kũu rĩu nĩ ndacoka mũciĩ rũcinĩ, rĩu baba na mũthuri wakwa magĩgĩtuĩka rĩu nĩ magũthiĩ na makũnyita thabarĩ, na niĩ ngĩtigĩrwo ciana. Nĩ mathire na makinya kũrĩa rĩ, Nyĩrĩ rĩ, nĩ kũu rĩu Nyĩrĩ kwao gwĩtagwo Kĩandũ. Ĩĩ, akĩũrio rĩu indo iria ngwĩrire ũkue rĩ ciĩkũ? Akiuga rĩ, indo iria niĩ ũnjĩrire ngue niĩ ndinakua kĩndũ kĩrĩa niĩ nguĩte no kĩbandĩ ndĩnakĩo. Aya, baba itũ rĩ nĩ oire kĩbandĩ rĩu kĩa mũthuri wakwa na agĩikara nakĩo. No rĩu pirika pirika-inĩ icio mũthuri nĩ ahotekire na agĩgĩteng'erio kũu thibitarĩ. Ateng'erio thibitarĩ, Saimo mũthuri ũcio ndaigana gũikara mũno thibitarĩ, no nĩ ndakorirwo ndathiĩ kũmuona. No ndathiĩ kũmuona rĩ, ngĩgirio kũingĩra thibitarĩ, ngĩũria ka nĩkĩ, ngĩrwo ĩhĩ we ndũngĩka atĩa. Rĩu ũrĩa wangiria rĩ, rĩu ti mũndũ wa bamĩrĩ, rĩu nĩ naci ũrĩa wĩ hau erwo ndũkareke ũcio aingĩre. Na we nĩwe mũtumia wake? Rĩu niĩ nĩ mũtumia wake Saimo, tondũ niĩ nginya kĩbandĩ gĩake nĩwaigua rĩtwa rĩakwa niĩ ndoire nake. Na rĩu niĩ nĩ ndagirio kũingĩra, koguo nĩ ndona hena danger, no nĩ ndakĩrigwo, na rĩu nguĩte mwana ũyũ mũnini tondũ ndingĩakĩhotaga kũmũtiga. Rĩu ndaingĩra kũu thibitarĩ rĩ, nĩ ndacokire nacio ũcio mwanake ũrĩa waikaragia my husband ehera rĩ, akĩnjĩra ingĩra. Ngĩingĩra, rĩu ũyũ nĩ mũrwaru mũno, akĩnjĩra rĩu niĩ ndagũtiga ũguo na ndagũtigĩra ciana ciakwa ũndorere na ndũgetĩkĩre kũhiũrio. Rĩu nĩ mũthuri waku wa kwĩra ũguo? Rĩu ngĩmũria atĩrĩrĩ, rĩu kũhiũrio rĩ nĩkĩ kwĩna thĩna? Akĩnjĩra gũtirĩ na thĩna ĩ, no mũndũ mũũgĩ ndarĩ mĩhere yoho ya ũhoro. Ngĩmwĩra ndĩrakwendera kũhona kwa naihenya mũthuri wakwa, na niĩ ngĩcoka ona ikuru, ndiathire rĩu na kũu mũciĩ tondũ rĩu ngĩrĩ na ciana ici ingĩ igĩrĩ. Gwakĩa mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, mũthuri wakwa rĩ nĩ ahurũkire. Ũyũ ũrĩa ndagũikaraga? Ndaikarire. Okay. Rĩu hĩndĩ ĩno mũthuri ahurũka rĩ, niĩ rĩu ndĩ gũkũ Nyĩrĩ, ndĩ Naikuru. No mũthuri nake rĩu akuĩra Nyĩrĩ kũrĩa PGH. Okay. Ũrĩa wanginyĩirie riboti Saimo rĩ, okire mũciĩ. Okay. Akĩnjĩra rĩu ĩ, nĩ ũrathiĩ kũrĩa Nyĩrĩ kuona ithe wa Shiro. Ngĩmwĩra ngathi rũciũ ĩ, tondũ ndĩrarĩ kuo ĩ, na ndinona arĩ mwega, no reke nyambe hacũ nyone tigiti tondũ nĩwamenya ndirĩ na no nginya ndigĩre ciana irio. Akĩnjĩra rĩu ndũgũthiĩ, nĩ ahurũkire. Okay. Rĩu niĩ Saimo ĩ, ngĩanjia kũrĩra hau. Tondũ rĩu nĩ iringi rĩu rĩu. Rĩu nĩ iringa, rĩu nĩ akua, na rĩu niĩ nĩ ndarigwo. Ũrĩa rĩu niĩ na nĩ ndarigwo ũrĩa ngũ survive tondũ Saimo rĩrĩa mũthuri wakwa arĩ kuo niĩ ndioĩ nginya, yani ũrĩa mũndũ amenyaga nginya cukari, niĩ nginya cukari kuota ndioĩ. Ona ndioĩ ĩrĩ. Saimo hau nĩho rĩu niĩ ndamenyeire, rĩu nĩho rĩu ndambĩrĩirie tondũ ndĩ o mũhonoku rĩu nĩ njũĩ Ngai biũ rĩ, nĩ ndongereire wĩtĩkio mũno. Okay. Rĩu ndarĩra ngĩra ciana sasa baba yenyu amechapumzika. Ngĩmera rĩu tondũ nĩ ahurũka rĩ, ke twĩharĩrie tũgũthiĩ maombolezi. Nĩguo. No rĩu mũirĩtu nowe ũramenya tondũ tũtũ tũngĩ nĩ tũnini. Tũnini. Simon ngiuma na ngĩigua gũthi kahinda nĩ rĩu nĩ ta kũmaka. Na kwarĩ ta hĩndĩ ta ĩno ya mbura ĩno ya maporomoko. Okay. Simon ngĩingĩra kĩoro. No ngiuma kĩoro kĩu hau mũrango-inĩ rĩ, kĩoro kĩu gĩothe gĩkĩgwa. Ngai. Gĩkĩgwa. Na kĩarĩ kĩa buti anga 200. Buti 200 kĩoro kĩu gĩothe kĩarĩ gĩake? Rĩu kĩenjetwo, ndiũĩ mũthuri wao nĩwe wenjithĩtie, no kĩarĩ cio, kĩoro kĩarĩ kĩriku biũ. Gĩkĩharũrũka na mahiga na nginya mbabu ciothe ikĩgwa thĩ. No niĩ rĩ, ndĩ step ĩmwe haha tu mbere. No rĩu kĩoro nĩ kĩagwa. Niĩ ndaikarire o thĩ, ngĩigua ciana ciauga, mam, umeangukiwa? Ngĩmera hapana. Imeanguka peke yake. Koguo niĩ rĩ, ngĩcoka nyũmba ngĩra ciana ciakwa atĩrĩrĩ, niĩ rekei ndĩmwĩre, niĩ ndikũrĩra rĩngĩ. Nĩguo. Kũrĩra ndikũrĩra rĩngĩ, niĩ ndirĩ na mbeca, ndirĩ na kĩndũ, no ndikũrĩra rĩngĩ tondũ Ngai nĩ anyonia niĩ ndigũkua, niĩ nĩ ngũtũra, ndĩmũrere, tondũ rĩu niĩ nyuma thiĩ irima rĩrĩkũ? Tondũ na ndinanina ndagĩka 3 kĩahoboka. Nĩguo. Ndacoka nyũmba rĩu ciana citingĩgĩtiga kũrĩra kwanza mũirĩtu tondũ nĩ makĩrĩ ndũgũ mũno na ithe. Ngĩmwĩra rĩu reke njĩke ũguo ĩ, ikarai gũkũ reke ndĩharĩrie thiĩ Nyĩrĩ ĩyo, nyone kana mwĩrĩ nĩ ũigirwo wega, nĩgetha njoke. Ngĩthiĩ ngĩkora mwĩrĩ nĩ ũkĩigirwo wega ĩ, no nĩ makĩinũkire. Na niĩ ngĩthiĩ. Ndathiĩ ngĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ woka ĩ, nĩ weka wega, no ndũkũrara ũcoke ona Ikuru. Okay. Nĩgetha ũkaharĩrĩrie kĩ? Okay. Matanga. Simon ngĩthiĩ ngakĩharĩrĩrie kĩ matanga, mũndũ githĩ ndagĩthiaga gwa cibũ. Nĩ mũthuri akua mweri 6 na mũndũ wĩna ndaya arĩa arore mweri 6 mweri wa 5 2 or 3. Kwarĩ mweri 6 mũthuri wakwa akuire. Simon ngiuma hau ngĩthiĩ ngĩrwo coka ona Ikuru ũkabange ũrĩa mũthuri waku mũgwĩka maomboreci na andũ arĩa mũrarĩ kanitha na arata ake, nĩgetha kĩrĩa mũkuona na kĩrĩa tũkuona rĩ, tũthondeke ũrĩa agũthikwo. Ngĩmera nĩ sawa, niĩ ndĩ arata aingĩ. Rĩu ngĩũka ngĩta arata, ngĩra andũ a kanitha, andũ magĩũka makĩambĩrĩria mũthenya ũcio, tondũ cibũ rĩu nĩ ahe marũa. Mũthenya ũcio rĩu ndĩraheo marũa nĩ cibũ rĩ, nĩ ta rĩu githĩ ndakua Wednesday, nĩ ũranyita ũguo? Ndakua Wednesday. Koguo agathi, koguo rĩu niĩ ndĩrona agathikwo next week ta Thursday kana ũguo. Ndĩ kũu my brother rĩ, my brother in law, twĩ ndũgũ nake mũno tondũ nĩ twarĩkanĩire. Koguo ndiraheana ndeto ici tondũ twĩna rũmena, ndĩrarũheana nĩgetha ona niĩ tondũ ndirĩ ndarwaria, nĩ ndĩ njiguaga ngĩenda tu kwaria, nĩgetha ona niĩ njigue ngoro yakwa ta harĩ mũndũ ũngĩthikĩrĩria, tondũ ona maũndũ mangĩ ndĩraria haha ĩ, kũrĩ andũ ona itũ na bamĩrĩ matoĩ na ndingĩhota gũthiĩ moja kwa moja ngĩraga mũndũ. Nĩguo. No mũndũ aingĩra channel ya Saimo K nĩ akuona na nĩ akũigua na nĩ agũthikĩrĩria na nĩ ekũmenya ũrĩa Ngai ekaga. Rĩu hau nĩho rĩu ũhoro wambĩrĩirie Saimo, tondũ rĩu niĩ ndacoka no igua my brother in law nĩ oka. Anjĩra rĩu Nyina Shiro nĩ ndoka, ngĩmũria rĩu Maina ĩ ũrenda aikara na nyuki ĩ ũrenda atĩa, kĩnjĩra nderwo ngue ciana no ndona arĩ na ka arĩ na kaũru no rĩu ndarigwo nĩkĩ. Akĩnjĩra ndĩrenda ũkua ciana na ngue indo ici. Ngĩmũria indo irĩkũ, ngĩmũria itĩ nĩ ũgũkua, nĩ ndĩ mũndũ wa gũthekania. Ngĩmũria nĩ ũgũkua itĩ, akĩnjĩra rĩu haha hatirĩ mĩtheko. Ngĩmwĩra rĩu rĩ ũrĩa ũgũkĩnjĩra, akĩnjĩra nĩ ngũkua. Ngĩmwĩra niĩ ngwĩka ũguo ĩ, nguo ciake tondũ ona ndingĩgĩkĩra ĩ, icio no ngũnengere na ciana ici igĩrĩ ũnguagĩre, tondũ nani githĩ to ngagĩũka mathiko, tondũ nĩ ũkũhũthĩria mũrigo. No niĩ itekũmenya atĩrĩrĩ Saimo, mũbango ũrĩa mũbange niĩ ndigakorwo mathiko-inĩ. Aya. Niĩ ndigakorwo mathiko-inĩ ma mũthuri wakwa. Na nĩwe mũthuri waku? Saimo ndakwĩra ndahikire ndĩna mĩaka 17. Tondũ ona andũ arĩa mokaga arata ake, athuri arata ake, tondũ ona angĩ me muoyo angĩ matirĩ ho ĩ, nĩ mokaga kũmwĩra we nĩ wahikia mwana. Okay, rĩu hĩndĩ ĩyo wahika. Ĩĩ, no nake akamera ũyũ nĩwe ngũrera na nĩwe ũkũnjiarĩra ciana. Koguo niĩ nani nĩ ndĩtĩkĩrire, arabu rĩu niĩ nĩ ngenire Saimo kũhika, tondũ no ndahika kũndũ kwĩna mbeca. Na nĩwaigua rĩu gwitũ kwĩna thĩna. Na rĩu nĩ niĩ mũtongu gwitũ. Ĩĩ nĩguo. Koguo niĩ ndateithagia nginya andũ aitũ na bamĩrĩ citũ. Nginya ciao. Ĩĩ nĩguo. Rĩu njoke haha my brother in law nĩ oka. Na nĩ agĩkua ciana. Na nĩ athiĩ nacio. Athiĩ nacio rĩ, niĩ rĩu ndĩkĩrĩ o mũjane rĩu ndiagĩtĩkĩra. Rĩu ndanjia gũthondeka maomboreci na andũ rĩu nĩ ndakĩmera. No rĩu hĩndĩ ĩyo arahurũka wĩna mĩaka ta igana? Nĩ tuge ta ndĩna mĩaka 30. Tondũ rĩu mũndũ ũcio thaa ici nĩ hĩndĩ ya kuma akua ĩ, ena 21. Okay. 21 years. Na niĩ ndĩna mĩaka 50, birthday yakwa yarĩ ya February this year. Okay, okay. Ndĩna mĩaka 50. Koguo githĩ ndũgũkĩgayania Saimo wone hau ndarĩ na igana. Rĩu koguo niĩ ndarĩ mũirĩtu mũnini ngĩtigwo. Nĩguo. Rĩu haha rĩ, my brother in law nĩ akua ciana. Na rĩu no ndanakua indo ingĩ. Ndanakua indo ingĩ. No nĩ athiĩ na ciana. Rĩu niĩ rĩ, the following day nĩ Friday. Rĩu githĩ tondũ ndĩrakĩbanga ũhoro wa maomboreci ũrĩa magũgĩũkwo hwaĩ-inĩ. Gwĩ kĩndũ thaa inya rĩ, ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ ũmwe wao, cousin ya mũthuri wakwa. Akĩnjũria rĩu erĩ wĩkũ? Ngĩmwĩra niĩ ndĩ gũkũ ĩ, ona Ikuru, to maomboreci rĩu tũgũkiuga atĩa? Nĩguo. Akĩnjĩra rĩu erĩ, niĩ nyumĩte Gĩthii njũkĩte hururu, mathiko nĩ maro? Nĩ ma rũciũ. Ai, ngĩmwĩra we ndũramenya ũrĩa ũrauga, waiguire kũ mũndũ mũgima agũthikwo na thikũ 3? Akĩnjĩra rĩu rĩ, ndũkauge nĩ niĩ ndakwĩra. Ndingĩmũgweta my cousin ũcio na Ngai amũrathime tondũ Your real cousin. My cousin wa mũthuri wakwa. Oh, your cousin wa mũthuri waku. Ĩĩ, na Ngai amũrathime tondũ nĩ ahonokeirie, reke njuge nĩ ahonokeirie mũtũrĩre tondũ hau rĩu nĩho niĩ ndamenyeire. Niĩ Saimo rĩu nderwo ũguo rĩ, rĩu ndahana mũndũ wa gũrũka. Ĩhĩ, ndũĩ na we ndũĩ. Ĩĩ, rĩu niĩ ndiũĩ nĩ agathikwo. Nĩguo. Nĩ ũcio ndakua mwana, ndacoka ndamũiga thĩ. Ndateng'era ndorete na ya taũni itarĩ na iratũ. Nĩwagũrũka? Nĩ ndagũrũka. Ngĩambatĩra ĩyo ya stadium. Ngĩkora ndĩ o taũni. Okay. Ndekora ndĩ o taũni ngĩthiĩ harĩ my cousin ũngĩ o wa mũthuri wakwa. Ngĩmwĩra we rĩ, rĩu nĩ ndĩrarĩra. Okay. Akĩnjũria we, ngĩmũria we rĩ, nĩ waigua atĩa? Atĩ agathikwo rũciũ. Ũ. Nĩ ndaigua ĩ, na rĩu niĩ rĩ, bagi ya, nĩ, rĩu nĩ, nĩ ara, nĩ hinga, ndarenda kũhe ũhoro wega. No nĩ oĩ. No nĩ oĩ. Akĩnjĩra we rĩ, niĩ ona bagi yakwa ĩ haha ĩ, thiĩte Nyĩrĩ. Ngĩmwĩra ndũkĩhe 200, nyonganĩrĩrie nyone bĩa. Akĩnjĩra niĩ ndirĩ. Okay. No na rĩu ndĩ taũni ndĩrakĩrania ũguo andũ makanjũria nĩkĩ nyina Shiro, ndarĩ mũndũ ũĩkaine mũno, no igua twarĩ na matata. Koguo nĩtwoĩkaine andũ mena mbia. Ndathire thiĩte direct o wabici kũrĩa ndendagia insurance, yani ngamethera customer. Okay. Ngĩmera rĩu rĩ, Ngai nĩ ahũthĩrire andũ acio mũno na Ngai Ngai akĩmarathime o harĩa makĩrĩ, tondũ nĩ ihinda iraihu. Makĩnjĩra rĩu okorwo nĩ ũguo gwathiĩ na nĩ werwo mathiko nĩ ma rũciũ rĩ, ũguo werwo nĩguo na nĩ ma rũciũ na gũtirĩ ũndũ ũgũtĩra. Makĩnjĩra rĩu ĩka ũguo ĩ, harĩ na mũthuri akĩnjĩra weka ũguo ĩ, ici nĩ mbia. Hĩndĩ ĩyo nĩ ciarĩ ta 3,000 na nĩ mbia nyingĩ ta thaa ici. Ngĩrwo thiĩ o kuo. Rĩu ngĩcoka kũrĩa mũciĩ ngĩoya mwana ngĩkua. No rĩu we ihinda rĩrĩ rĩothe ndũramenya kahe arĩa mena ũru nawe? Rĩu ndiramenya mena ũru Saimo, no dalili ya mbura nĩ ndona rĩu ti kwega. Rĩu hĩndĩ ĩno werwo mathiko nĩ mabange? Rĩu nĩ nderwo mathiko nĩ mabange, nĩ maharĩirio. Nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, hau nĩho wamenyera nĩ ta kwĩna kaũndũ gatarathi wega kana nĩwonete tuo maũndũ o mbere? Reke njuge ndionete maũndũ tondũ niĩ ũrĩa ndahikire na ũrĩa twaikaraga nao rĩ, tũtiahĩtanagia. Ũguo nawe nĩ kaũndũ ga Rĩu niĩ kaũndũ karĩa kangorire Saimo rĩ, ngwĩciria na njĩra nguhĩ nĩ indo. Nĩwona rĩu indo ici property na plot na indo. Rĩu niĩ indo icio niĩ nĩcio ndonire tarĩ cio ciarehe thĩna. Rĩu nĩgwagĩkinyire niĩ rĩ, nĩ ndakua mwana wakwa ũyũ rĩu tondũ arĩa angĩ nĩ maragĩthire. Ndathiĩ rĩ, ngĩkinya o haha hetagwo Kĩandũ, ngĩkorana na my sister angĩ rĩu ti arĩa rĩu maikaraga kũu gĩcagi, koguo gwitũ na hakwa na hao rĩ nĩ harĩ nĩ mũrĩmo ũyũ na mũrĩmo ũyũ. Ngĩcemania nao makuĩte mũndũ tũgwacĩ twake tũrĩa gũthiĩte natuo. Ngĩmoria atĩrĩrĩ, kaĩ mwacoka? Makĩnjĩra kũu mbara ĩrĩa ĩrĩ kuo rĩ, nĩ twaingatwo. Ngĩmoria rĩu rĩ, mwaingatwo arabu rĩu niĩ thiĩ, we rĩu thiĩ we kũu nĩkuo kwanyu. Niĩ nĩ ndathire na ndakinyire kũu thaa 2. Ndakinyire kũu kĩndũ thaa 2 cia ũtukũ. Niĩ ndakinya rĩ, arĩa marota mwaki, arĩa me riko, ngĩigua ndio huyo ũcio ũcio. Haya rĩu ciana ciakwa ici ciarehirwo kũu no ici gũkĩngenerera. Magĩũka, ĩ mamu mekuja, ngĩmera ĩ nimekuja, ĩ ndefu ako aje ũnguĩte, ngĩmera ako sawa. Rĩu niĩ rĩ, kũu nĩ ndĩ nyũmba kũrĩa ndahikĩire, no ndiarekirwo nyingĩre. Mwana ũyũ mũnini nguĩte, ndakuire mwana ũcio nginya thaa 6 cia ũtukũ. Kũrĩa wahikĩire ndũnarekwo nginya ũingĩre? Rĩu nginya nyũmba yakwa ĩrĩa ndahikĩire ndinaingĩra. Tondũ rĩu rĩ, reke njuge rĩu ona arĩa marĩ na ũru mũno rĩ, nĩ arĩa nĩ tuge nĩ andũ a bamĩrĩ nginya arĩa matoĩ. Rĩu mũndũ arerwo, ĩ mũndũ ũyũ witũ atũire Naikuru, mũtumia ũyũ amwĩkire, amwĩkire, rĩu itoĩ nĩ atĩa makĩragwo hau, ndingĩenda kuga tondũ ndiũĩ nĩ atĩa, no rĩu nĩonekaga tarĩ mũndũ tarĩ niĩ sababu ya gĩkuũ. Rĩu mũthuri wakwa haha, rĩu haha ũguo ũtukũ ũcio rĩ, nĩwaigua rĩu mathiko nĩ ma rũcinĩ? Na nĩwaigua gũtirĩ mũndũ ũranjarĩria. Na nĩ wamaumĩrĩra? Na nĩ ndamaumĩrĩra. Na kwĩna mũcemanio wa komiti. Na nĩ ndagirio nyingĩre nyũmba ĩrĩa. Ngai. Rĩu niĩ ndĩ haha na no nguĩte mwana rĩ, Ngai akĩndeithia, akĩgĩa na ũmwe tumĩte itũra rĩmwe tũkahika kũu. Akĩnjĩra Wairimũ, rehe mwana ũhurũke. Kĩmũne agĩthiĩ akĩmũkomia. Niĩ Saimo ũrĩa ndekire, rĩu hau nĩho nyonaga ũrĩa Ngai ekaga. Nĩguo. Gũtimakanagia wĩ mũjane wa thikũ cigana, tondũ Ngai nĩ Ngai wa mũjane. Nĩguo. Saimo ndaumire hau, ngĩthiũrũrũka nyũmba ĩyo yakwa kũu thutha wa nyũmba, ngĩkoma thĩ ũguo kibundibundi, ngĩrĩrĩra Ngai, ngĩmwĩra Mwathani niĩ ndoka o mbere yaku. Na gũtiramakania ndĩ mũjane wa thikũ 1 kana 2, no kwaria ma Ngai niĩ ndĩ mũjane tondũ niĩ ndĩrarĩ na mũthuri na rĩu ndi ndũrĩ. Na rĩu gũkũ niĩ ndĩ mbara-inĩ na ndĩ nyiki, no twĩ nawe na Jesũ na Roho. Saimo rĩu ngiuma hau, Ngĩigua ndeihũrio na hinya ũngĩ ũtarĩ wa kawaida. No rĩu thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ rĩ, gũtirĩ mũndũ witũ wa family o tiga my cousin ũmwe na thaa ici nĩ headmaster. Anjĩrire Wairimũ niĩ ngwĩhithania o gũkũ, in case of anything nĩ ngũgũteithia. Ngĩmwĩra noguo mwana witũ, no gũtirĩ ũndũ mũru ũgwĩkĩka. Rĩu niĩ ndĩ o kũu nĩ ndĩraigua heho, ndirĩ na gaburana. Ngĩikara mwaki-inĩ arĩ anake, mwanake ũmwe akĩruta burana yake akĩhe ngĩkĩra. Rĩu niĩ ndigũkĩrara mwaki-inĩ, na nĩ mũthuri wakwa ũkuĩte. Na ndirĩ ndahika, ndahikire ndĩna 17 years. Hau nĩho ndĩrenda mũkinyĩrĩrie gũkirĩrĩria gũthikĩrĩria biũ 17 years. Na niĩ ndahikĩtio nĩ mũthuri warĩ na 40, rĩu tuge thaa ici arĩ na 40. Na ndĩ hau ndekĩra gaburana kau ĩ, o hĩndĩ ĩyo rĩ, my auntie ũngĩ rĩ, o wake rĩ, wa mũthuri wakwa twathiaga kũmũcerera rĩ, akiuma nja kũrĩa kwĩna komiti. Ngĩmũkora ngĩmũria, tata, na nĩguo tũkaga gũgũcerera rĩ, nginya we ndũngiuga nyingĩre nyũmba ĩyo nginya amenye ngathiĩ mocarĩ atĩa? Oi, gwatuĩka we ndũgathiĩ. Ngĩmũria rĩu rĩ, gwatuĩka ndigathiĩ na nĩ mũthuri wakwa, ĩko niĩ nĩ nguĩte ĩ, mũthuri wakwa githĩ ndangĩrabanga mathiko makwa? Akĩnjĩra rĩu ngwĩka atĩa kairĩtu, na nĩma niĩ nĩ ngwendete mũno tondũ ndanoka gwaku ũkandugĩra na ũkanduga wega mũno. Na nĩ maregire kũigua thuri. Ngĩmwĩra ndũkamake tata, no gũgĩkĩa rũcinĩ Ngai nĩ egũkorwo atema njĩra. Simon nĩ gwakĩire, ngĩũkĩria kairĩtu gakwa. No igua kairĩtu karĩ hĩndĩ karĩ 8. Rĩu ngĩkera wethi ũharĩrĩrie ciana ici ingĩ, tondũ niĩ mocarĩ nongo. Akĩnjĩra na Gĩthweri, mami, unajua mambo yenye wanaongea yako, unajua mimi ninasikia. Ngĩmwĩra wewe wachana nao na wacha kulia, hakuna kulia sasa. Maũndũ ma kũrĩra nĩ mathiĩ, mambo ya kulia hakuna. Niĩ rĩrĩa rũcinĩ rwagĩkĩire Saimo rĩ, rĩu ngĩũkĩra rĩu ũguo ndera kairĩtu nani ngĩthamba na ngĩkĩra nguo. No nginya ndiũĩ kana ndĩthi mocarĩ kana ndirĩthiĩ. Na ndiũĩ kana nĩ makũnjĩtĩkĩria, no ndigũgĩthiĩ na motorbike, tigaba makĩngore mbere. No rĩu rĩ, nĩ ndĩ na arata aya Naikuru, na nĩ marahũrĩra makanjĩra no tũroka. Na no tũroka, no burial permit no ithuĩ tũrĩa. Tũrĩoya tondũ kau karatathi nĩko mũtũrĩre waku na ciana irĩkũ icio. Ngĩmera ndirĩ ndĩra Ngai nĩ Ngai nĩwe kũhingũra njĩra niĩ nginye mocarĩ ĩyo tondũ ndirĩ ndĩretĩkĩrio. Reke ngwĩre Saimo, ũmenye Ngai ũrĩa arutaga wĩra. Nĩ maumire nja rĩu makĩharĩria ũrĩa ngari cigũkua. Ndathire gatagatĩ kao ngĩmakora makĩthitũka, ngĩmera wakĩawa na wakĩa maitũ tondũ nĩguo tũkĩgeithanagia. Makĩgeithĩka. Ngĩmera niĩ nĩ ndĩrenda kwaria. Tata ũyũ akĩmera atĩrĩrĩ, reke arie. Ũrenda kuga atĩa? We rĩu baba witũ marĩ batha-inĩ rĩu, na Ngai tu amũhe kĩhurũko kĩega nĩ tondũ twarĩ ndũgũ. Akĩnjĩra we ndũgũthiĩ mocarĩ. Ngĩmũcokeria nĩkĩ baba? We rĩ ona wĩ mũnini nĩ ũkũhika. Ngĩmwĩra noguo baba, tondũ nĩ Bibilia nĩ wauga wega ũhoro wa kũhika, no niĩ nĩ ngũhika baba. O ũguo wauga nĩ ngũhika tondũ nĩ Bibilia, no rĩu ciana cia mũriũ rĩ waku rĩ cikũhikio nũ? Akĩnjĩra we ona indo rĩ oya ũgĩtwaraga kwanyu. Ngĩmwĩra o ũrĩa ndehaga gũkũ gwitũ na kwanyu, gwitũ na gũkũ nĩ gwitũ. Rĩu nĩwaigua. No nĩwaigua rĩu Ngai no arathiĩ akĩndetagĩra ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, nĩ arekwo athiĩ kaĩ mocarĩ agũthiĩ gũtwĩka atĩa? Ngĩmera niĩ ona ndĩrenda atĩrĩrĩ, to Ngai nĩ akĩheaga mũndũ ũgĩ. Mũrenda atĩa? Tũrenda indo icio wĩnacio Naikuru. Na karatathi kau ka burial permit ndũkua. Ngĩmera atĩrĩrĩ, nĩ ndetĩkĩra. Ndigũkoya. Nĩ ngũkoya tondũ niĩ mũthuri wakwa ma nĩwe ũkuĩte, niĩ nĩ ngũkoya, no ndakoya ũguo ndĩkanyite, ngũmũnengera tũcoke rĩu tũke gũkũ mũciĩ twarĩrĩrie, ndĩmũnengere indo ciothe nginya taitũ, mũnjĩre ũrĩa ngũikara tondũ ndĩ mũni Wĩ mũnini. Ndĩ mũnini. Rĩu nĩwona nĩmetĩkĩra. Oh. Rĩu rĩ, nĩmetĩkĩra tũthiĩ mocarĩ. Ĩĩ. Ngĩrwo rĩu akĩũria atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, egũthiĩ na ngari ĩrĩkũ? Nĩ aikarĩre ithandũkũ rĩa mũrũme. Rĩu nĩ atuĩka mũrũme hau. Ĩĩ, ngĩkiuga nĩ sawa, ngĩingĩra ngĩikarĩra ithandũkũ. Na reke ngwĩre Saimo kaũndũ ngũriganĩirwo hanini. Mũthuri wakwa athikirwo, mũndũ warĩ mũtongu, athikirwo na mũtĩ, mũtĩ watemirwo ũgĩthondekwo ithandũkũ, athikirwo na ithandũkũ rĩigũ. Kai. Nĩguo mũthuri wakwa athikirwo na ithandũkũ rĩigũ. Niĩ Rĩthondekanĩtio ũguo kana? Rĩathonde ĩ mũndũ wa mũciĩ agĩthoya mĩtĩ mbaũ, Au. mbaũ inya ngatia, rĩkĩiganĩrwo rĩgĩcoka. No aririkana tũratathi tũrĩa twekĩraga gũkũ thingo-inĩ tene, rĩu gathandũkũ gakĩhũrĩrĩrwo. Kai. Rĩu nĩrĩatuĩka ithandũkũ. Rĩu nĩ ndaingĩra, nyingĩre njikarĩre ithandũkũ, ngĩona nĩ ithandũkũ, nĩ mbaũ njigũ. Rĩu ngaigua hinyĩrĩrĩkĩ, ngaigua ta ngũrĩra, ngacoka ngaririkana Ngai. Machozi iliisha. Hakuna kulia tondũ onawe onawe ndĩrendaga gũkuonia nĩ ũngĩathiĩ, no ndĩrakũnyita ndũgũkua nĩgetha ũrere ciana irĩkũ. Ici. We Saimo, twagĩthire tũgĩkinya Nyĩrĩ taũni. Rĩu Ngai nĩ arahũthĩka haha tondũ ti niĩ, niĩ ndĩ nyiki, gũtirĩ mũndũ witũ wa bamĩrĩ. Wĩ hau na wĩ ithandũkũ-inĩ wĩ ika. Ĩ, no rĩu twakinya kũrĩa Nyĩrĩ taũni rĩ, nĩ maruta ciringi 500, mauga niĩ nĩ ningũmenya kũgũra tũrimboni. Twa gwĩkĩra andũ. Tũtũ twa gwĩkĩra ngari-inĩ na kuoha. Rĩu nĩ mahe chance ya kwaria na andũ aya maroka na ikuru tondũ ndĩna thimũ. Rĩu ngĩmera, rĩu ĩ, nĩ hĩndĩ tũthiĩte mocarĩ, mũkinyĩte ha? No tũroka na ndũgetĩkĩre kũingĩra tũtakinye, tũtakinyĩte, nĩgetha tũgĩkinya ũguo rĩ, maingĩre woe karatathi na ithuĩ tume kĩ nako. Nĩguo. Rĩu noguo ndekire. Rĩu rĩ, maugaga nĩ ndamohire hakiri. Ona niĩ thiaga kũu mũciĩ ta rĩu ingĩthiĩ nginya athuri akũrũ manyone marutaga ngobia. Maugaga hĩ gaka kairĩtu karĩa. Hĩ gaka kairĩtu karĩa tondũ gaka nĩ gatũcindire hinya. Nĩguo. Ndwakinya rĩu mocarĩ-inĩ rĩ, nĩ twaingĩrire tũrĩ ana, niĩ na athuri erĩ a baba, nao no mahurũkire, Ngai amahe kĩhurũko gĩtathiraga. Twaingĩra rĩ, mũndũ ũrĩa, yani Ngai ahũthĩraga kila mũndũ. Secretary wa mocarĩ akiuga Magitheri wa irimũ rĩ, no ngiuga nĩ niĩ. Akĩra watchman, watchman, itore hao wazee nje. Athuri makĩrutwo nja. Rĩu athuri marutwo nja rĩ, haha rĩ, niĩ rĩ, ũcio akĩnjĩta, akĩnjĩra we rĩ, nĩwona ĩno nĩyo ũkagĩra death certificate nayo. Okay. Na wamanengera rĩ, ndũrĩ kĩndũ ũngĩhota Kũbuata. kũbuata. He rĩu niĩ ngĩmenya rĩu haha ĩ. Nĩguo. Haha rĩu Ngai nĩwe naniĩ tondũ ndĩkĩrĩ nyiki, ona arĩa matirĩ maroka na my brother mokire na mahũrwo mwena kũu. Okay. Mbara. No. Nĩ bamĩrĩ ĩno rĩu nĩ kũgĩire na mũng'ethanĩro. Kwarĩ na ũru ũcio. Kwarĩ na ũru. Haya, rĩu twakinya kũu mocarĩ-inĩ rĩ, niĩ nĩ ndakĩneo rĩu karatathi. Na nĩwaigua njugire atĩa twĩ kũrĩa mũciĩ? Nĩ ndaneo no kũmũnengera ngwĩka atĩa? Ngũmũnengera. Ngũmũnengera, nĩgetha gũtigakĩgĩe mbara. Nĩguo. Rĩu ndigĩkuĩte kĩmondo ũũ, kĩbagi, kũrĩa gwitũ gĩtagwo kĩmondo. Ngiuma nja rĩ, andũ arĩa na ikuru rĩ, aya arata akwa. Nĩ matiũĩ Gĩkũyũ gĩkĩ gĩa kĩawa kĩawa. Rĩu makĩhana wa kĩawa kĩa maitũ ũmwe rĩ, mũrata wakwa arutaga Safaricom. Ona thaa ici nĩakuona rũgano rũrũ ĩ. Nĩguo. Akĩoya kĩmondo. Rĩu tikĩo kĩna karatathi. Rĩu ndiakiuma ndũgamĩte. Athuri makĩũria atĩrĩrĩ, karatathi geku? He, ngĩmera ge kĩmondo-inĩ gĩakwa gĩkũ, ndirĩ nakĩo. Gĩkũ, nĩkĩoywo. Akiuga okorwo ndũrĩ na karatathi kau rĩu nĩ baba, rĩu ti baba my father in law, nĩ baba, nĩ mũrũ wa nyina. Akiuga okorwo ndũratune karatathi kau ndegũthikwo. Simon niĩ na niĩ rĩ, ngwĩciria tini ndaragia nĩ Ngai thĩinĩ wakwa ta ũrĩa Musa Ngai amwĩrire nĩwe ũkwaria. Nderirwo okorwo ndũrĩ na karatathi kau ndegũthikwo. Tondũ nĩko karamũthika. Rĩu nĩ ndaga kũneana nĩ mauga ndegũthikwo. Na niĩ ngĩ shout ngiuga niĩ nĩ niĩ nguga rĩu ndegũthikwo tondũ nĩ wakwa na nĩ mũthuri wakwa na nĩ ni ndĩnako rĩu kau mũrauga rĩu niĩ nĩ ni ndĩnako. Ngai Saimo mbara yambĩrĩria hau ĩ. Mbara ya mwĩrĩ kana ya mwĩrĩ rĩu. Rĩu nũ ũrahũrwo? Nĩ kila mũndũ. Nũ ũrahũrana? Nĩ andũ arĩa rĩu me kũu mocarĩ othe. Nĩ wamenya hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na media. Rĩu rĩ ithuĩ to niĩ rĩu nĩ ni ndakinyĩrĩtwo rĩ, mũrata wakwa ũngĩ wĩtagwo Mũmbi rĩ, nĩ ngũmũgweta tondũ nĩ mũrata wakwa rĩ, akĩrũgamia ngari athiaga na akĩhingũra mũrango. Tũkĩingĩra, tũkĩmwĩra borithi ihenya. Twathire tũteng'erete. Niĩ ndathire nyitĩte. Yani kumĩrire drama. Rĩu nĩ drama kana nĩ mbara. Rĩu niĩ ndathire ndeng'erete. Twaingĩra borithi na ngari ũcio agĩtwĩra unaona hao watu wametufuata. Na wamekuja mbio, wengine wako na motorbike. Ingieni ndani. Rĩu twathire, niĩ ndathire nyingĩrĩte thiũrũrũkĩte gĩtĩ kĩa OCS ngĩmũnyita ngingo. Akĩũria ni nini, ngĩmwĩra ni kubaya wamekuja na ndoĩ nĩa. Ngĩmwĩra mokĩte othe na moka gũtũhũra nĩ magũtũraga. Akĩhinga mũrango akĩra thigari rorai andũ acio maroka mũnjĩre nĩ nĩ ana waya maikare thĩ mahe ũhoro. Rĩu mũthuri ũcio mũthigari ũcio ndamũhe ũhoro ũrĩa ndahikire na mũthuri-inĩ wakwa na ciana ngĩmũtarĩra, akiuga aciari maingĩre. Nĩho rĩu augire aciari makĩrwo rĩu ũyũ tondũ nĩwe nĩonekana nĩwe mũtumia wake nĩwe ũkuga kana nĩegũthikwo kana ndegũthi. Ndegũthikwo. Ĩĩ, ngĩkiuga niĩ mũthuri wakwa nĩagũthikwo. Makĩũrio nĩkĩ marenda, nĩ maugire o wega nĩ mĩgũnda na kĩ. Ĩĩ, nĩ maugire ũguo. Makinyĩrĩte ũguo. Ĩĩ. Haya, niĩ na niĩ ngĩmera atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndauga nĩegũthikwo tondũ nginya hau egũthikwo rĩ, no hakwa. Ĩtiga ciana ciakwa. Rĩu niĩ nĩ ndathire na ngĩikara ngĩheo thigari cithiĩ cindware mocarĩ. No ngĩra OCS hatirĩ bata wa thigari tondũ bamĩrĩ ĩno ĩna thigari, ngĩmatanja magĩtwo thĩinĩ makĩrwo ũyũ mũkũmũrora nginya athikane. Mũkũmũrũgamĩrĩra nginya athikane. Na matikagerie gũkũhutia. No na kũrĩ o ũguo Simon ndiathikire mũthuri wakwa. Nĩkĩ? Rĩu hau noho rũgano rũngĩ rũranjia. Twathi mocarĩ rĩ. Rĩu nĩ mwauma borithi nĩ mwauma. Twauma borithi na rĩu tũtirĩ na ũru. Mwĩrĩ githĩ ndũkĩrehagwo hau. Andũ magĩkĩrĩra. Niĩ ndirarĩra ona kazini yake ũmwe akiuga ine ndangĩrĩra. Na ngĩmũcokeria. Ũkĩmwĩra atĩa? Ndamwĩrire ũyũ ndakandehera mũtu rĩngĩ. Na rĩu nĩwona akomete ũũ nĩ mũkuũ. Ngĩmwĩra ũyũ rĩu ndakandehera mũtu rĩngĩ. Ona thaa ici tuonanaga nake tũgatheka mũno akanjĩra nĩma ndakũreheire mũtu rĩngĩ. Ngĩmwĩra ũyũ ndakandehera mũtu rĩngĩ. Nĩguo. Na rĩu tũkiuma. Rĩu twauma rĩ, tũtigũgĩcoka o mũndũ ngari-inĩ. Nĩguo. Ĩrĩa auma. Twacoka ngari-inĩ rĩ, ngĩgĩikare ngari ĩyo yakuĩte kazini cia mũthuri wakwa. Amwe maumĩte Nairobi, arĩa angĩ kũ. Rĩu ngari o ngari ndĩkĩ rĩu ona arĩa makoretwo mandore makĩrĩ hau githĩ matigĩthire na ngari iria megũkĩte nacio. Matigũgĩthiĩ kũndora mũciĩ. Twagĩkinya ndigakĩhũrwo. Twakinya ndĩ ngari-inĩ, ngari ĩrĩ na mwĩrĩ rĩ, ĩkĩingĩra maguta-inĩ. Kũnyua maguta. Ngari icio ingĩ nĩ ithire rĩu no ngari ya mwĩrĩ. Na nĩho ngĩrĩ. Na ndirĩ na kĩbeti na thimũ cirĩ na andũ arĩa arata akwa. Ngari ĩgĩkũra ũguo rĩ, Saimo rĩ, ndaikirio thĩ. Nĩ kazini ũmwe wake itangĩmũgweta. Anjikirie thĩ, ũrĩa anjikirie thĩ, rĩu ngĩgwa na akĩra ndereba twende. Rĩu ndatigwo petrol station. Na rĩu ndirĩ kĩndũ, ndirĩ thimũ. Gũtirĩ mũndũ ndĩramenya. Na rĩu nĩ ndanyitĩka ndanjia kũinaina ndirarĩra no nĩ ndĩrainaina ũũ. Mũndũ ũmwe ũguo mũsamaria mwema rĩ akĩrũgama. Ndikĩrĩ na ndĩna karĩmbo karĩa ka mũndũ arathiĩ mathiko haha. Akĩnjĩra oka nĩkĩ? Ngĩmwĩra ĩhĩ niĩ rĩ ngũthiaga mathiko ma mũthuri wakwa na nĩ ndaingatwo. Rĩu tondũ nĩ ndona kĩande gĩa kũrĩra Caimo rĩ reke ndĩre. Reke ndĩrĩre mũthuri ũyũ ndĩmũrĩrĩra akĩhe maĩ akĩgeria gũthugua mũgongo. Rĩu niĩ angangĩrĩra mũno rĩu ngĩona haha nga rĩu nĩho batiĩ kũrĩrĩra biũ. Na nĩraigua mũthuri ũcio athiaga karatina. Akĩnjĩra rĩu rĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ mathiko macio ndũgũthiĩ. Kwanyu nĩkũ? Ngĩmwĩra ũgĩthiĩ ũũ rĩ ũthiĩ ũũ rĩ gũthiĩ ũguo na kũu nĩkuo gwitũ. Akĩnjĩra niĩ ngũgũtwara kwanyu. Okay. Nĩ twagĩthire no tũtanakinya rĩ handũ hetagwo Gatitũ rĩ tũgĩkora ngari ĩrĩa ya atumia arĩa rĩ nĩho ĩrĩ na nĩ ĩhũrirwo ndĩrĩ na icicio. Atumia arĩkũ? Arĩa mandehete mathiko rĩu arĩa Oh, yahũrwo nĩ andũ aya? Ĩĩ. Nginya my brother nĩ mahũrirwo na mainũka. Rĩu gũtirĩ rĩu nĩ kũũru. Niĩ rĩu tũgĩkora makora hau mũthuri ũcio rĩu akĩmera rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũherũka tondũ ona no kũndĩra arandĩrĩra na ndarahe ũhoro wega. Akĩmera makĩmwĩra makĩmwĩra mũthuri agĩtwĩra inũkai kwao tigai gũthiĩ mathiko-inĩ no mathiko no megũthikanwo na no mũkuoya nginya rĩu nĩ ndĩrarĩra nĩ ciana ciakwa nĩ cikĩrĩ kũrĩa. Tũgĩkĩinũka rĩu gwitũ no mũthuri ũcio mũsamaria mwema nĩ aheire mbeca ta 7,000 hĩndĩ ĩyo. Okay. Na mũndũ tũtoĩ. Kĩnjĩra niĩ ndikũĩ ici nĩ ndathiĩ ũkaomborece. Rĩu niĩ nĩ ndathire tũgĩinũka gwitũ kũrĩa njiarĩtwo. No hĩndĩ ĩyo ũmenye Caimo kwarĩ na thĩna rĩ mami nake nĩ mũrwaru agakua mandi. Haiya. Mami mũnjiari. Nake no mũrwaru cancer na arĩ mũciĩ. No na agakua mandi ũyũ ndathikwo Saturday mami akuire mandi. Rĩu twĩ hau ĩ mami akĩnjĩta na ndararia na ndaririe rĩngĩ kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mũico anjĩrire Wairimũ gũtirĩ mũndũ agũtunya kĩndũ gĩaku ikara haha marĩkia gũthikana nĩ ũgũthiĩ. Rĩu ngĩikara arĩa mathikanaga kũrĩ o andũ aitũ magĩthire na angĩ nĩ mathiĩte moĩ niĩ ndĩ kũu moĩ nĩ mbara okorwo nĩ gũkĩrwo rĩu ta rĩu ũguo mũng'ethanĩro wa gũkũ mũrĩmo ũyũ na ũyũ okorwo nĩ marakĩhũra mũirĩtu witũ na ithuĩ tũmahũre no gũtiagĩthire ũguo tondũ niĩ ndiakĩrĩ kũu. Rĩu arĩa marĩ mathiko-inĩ rũgano rũkĩrutwo o ũrĩa ndakĩhikire gũtirĩ ũngĩ rũgano rwarĩ o Magdalene. Na ciana no iria ithatũ. Na ndũrĩ kuo? Na ndirĩ kuo. Ndirĩ kuo. No reke ngwĩre Simon niĩ ndiarĩ kũu. No ũrĩa gwathire mũthuri wakwa mbica ĩno ya ithandũkũ harĩa igagĩrĩrwo yaumire igũrũ ĩkĩgwa thĩ ĩgĩatũkanga tũcunjĩ tũtangĩanyitĩkire tũcicio tũ. Mationire tarĩ ũndũ. Mathiko magĩgĩthiĩ na mbere na agĩthikwo. Rĩu athikwo rĩ githĩ matiakĩrĩkia na niĩ githĩ ndikĩrĩ o gwitũ na ciana irĩ kũu na niĩ nĩ ndĩrenda ciana ciakwa. Nĩ ngũkĩhota gũ-survive itarĩ na ciana? Ngĩra my sister kai ũguo ĩ rũcinĩ thiĩi mũgĩre ciana. Mathi merirwo thiĩi mwĩre mũirĩtu ũcio wanyu atĩrĩrĩ. Okay. Nĩguo. Atarĩ haha. Gũtirĩ ũndũ tũngĩarĩrĩria na inyuĩ. Na inyuĩ. Makĩhũrĩra makĩnjĩra werwo ũke. He ngĩmera njũke ĩ ngĩcoka ngĩririkanio nĩ thauti. Ndĩ ndiakwĩrire mbara ĩno ti yaku nĩ yakwa. Nĩguo. Ngĩthiĩ ndakinya nyũmba rĩ ndakorire nyũmba rĩu yakwa ĩrĩa ndahikĩire ngĩkora ndigicĩirio nĩ andũ. Rĩu andũ a bamĩrĩ rĩ arĩa makĩiguĩte kwĩna mathiko na kwĩna mbara rĩ nĩ magĩthiĩte. No gũtiakiumire mbara nĩguo wanjĩra. Ĩ gũtiaumire mbara Saimo tondũ rĩu niĩ ndiakĩrĩ kuo. Nĩguo. No rĩu mbara rĩ anga yakĩrũagwo nĩ mwene ũyũ ũgĩkuĩte tondũ waigua rĩrĩa mũtimia etirwo bamĩrĩ yake etirwo ĩhũrwo mbica mbica nĩ kũgwa yagũire ĩgĩatũkanga tũcunjĩ. O nĩwe ũrarũa rĩu mbara. Ĩĩ nĩguo onake nĩ roho wake ti mũkenu. Ĩĩ rĩu ũyũ ũkuĩte rĩ aigua ngwĩciria roho wake wakĩigua mũtimia nĩ etwo na ndakĩrĩ hau ĩ. Na nĩwe wĩ rũgano-inĩ. Na nĩwe wĩ rũgano-inĩ rĩ. Rĩu mbica yaumire igũrũ ĩkĩgwa na ĩgĩtũkanga tũcunjĩ. No magĩthikanire. Nĩguo. Na ona mũhunjia ũrĩa wamũthikire rĩ no ni ndethete. Ĩĩ ndamũrutĩte ona Ikuru. Okay. Ĩĩ ndamũrutĩte ona Ikuru. Na nĩwe wamũthikire. Nĩguo. No hakinya rĩu harĩa nginya gũikia tĩri no ciana ciakwa cianyitĩirwo iciko na igĩikia. Nĩguo. Na rĩu andũ arĩa bamĩrĩ magĩkuhĩrĩirie. No rĩu marĩkia gũthikana harĩ mũthuri mũkũrũ baba mũnyinyi tondũ baba ndakĩrĩ muoyo. Agĩkĩmoria rĩu rĩ andũ niĩ Saimo ndĩ mũgũre kũracĩrio mũthuri wakwa akuire andacĩirie kila kĩndũ atigĩtie kũguraria na nĩ mwenyewe ndĩracitwarire na ciana ciakwa. Akĩmoria rĩu tondũ mwana akĩndehera indo rĩ mwene mũciĩ aga gũthika mũthuri nĩkĩ? Akĩrwo icio nĩ ndeto tũkarĩrĩria thutha-inĩ. Thutha-inĩ baba itũ mũnyinyi agĩthiĩ. Koguo rĩu aya mokire magĩũka mũciĩ magĩũkĩra mũciĩ andũ aingĩ mũno mũndũ akĩndehagĩra kagana nĩ tũngĩakũhe pole ũguo. Aya rĩu anyu kana? Aitũ. Makĩndehera rũgano makĩnjĩra ithuĩ na tũkũĩ rũgano-inĩ tiwe wandĩkĩtwo ĩ. Tondũ nĩ ũĩ taũni ci maũndũ maingĩ twĩciragia hihi nĩ akĩhikirio. Okay. Ĩĩ ngĩmera ĩhĩ niĩ ndirĩ na ũndũ onake rĩ ndarĩ na ũru tũtirarĩ na ũru ngwĩciria no maũndũ ma indo ici. Hau rĩu nĩho gwagĩtukire na gũgĩkĩa. Gũtiĩragwo gũtirĩ mũthenya ũtakĩa. Ĩĩ nĩma nĩma no ũtatuka. Gũtirĩ ũtakĩa no ũtatuka. Nĩ gwakĩire na rĩu tondũ gwakĩa rĩ andũ aya nĩo mena ciana. Na niĩ ndĩkĩrĩ gwitũ. Nĩguo. Rĩu aya my sister twararire nao gwitũ rĩ tondũ twararire tũrĩ aingĩ no igua mami nake nĩ mũrwaru mũno. Ngĩmera ũkĩrai ĩ mũthiĩ mũngĩrĩre ciana. Nĩguo. Mathirĩ merirwo ũcio mũirĩtu atarĩ haha rĩ tũtingĩmũne ciana. Na ataigĩrĩire document icio rĩ. Okay, no documents marakinyĩra. Ĩĩ niĩ ndĩraria kuma ngoro-inĩ yakwa. Nĩguo. Na Ngai nowe mũira wakwa. Ataigĩrĩire indo icio haha rĩ gũtirĩ mwana ũkuma gũkũ. Okay. Haya rĩu rĩ niĩ ndirĩ kũraihu ndĩ hau mũrĩmo hau hakuhĩ nĩ ndĩrerwo ũrĩa kũrerwo. Nĩguo. Nderwo ngĩrwo rĩu erwo ũke. Ũke rĩu wĩgĩrĩre ciana. Nĩguo. Saimo ngĩra Ngai githĩ ndwanjĩrire nĩwe ũkũndũĩra mbara ti yakwa nĩ yaku mwathani. Rĩu niĩ nĩ ndathiĩ na akorwo nĩ gũkua nguo tondũ rĩrĩa ndakomire harĩa thutha nĩ ndaugire akorwo nĩ gũkua ngue mwathani okorwo ndibatiĩ gũrera ciana niĩ na ngue. Ngĩthiĩ ngĩingĩra nyũmba ngĩkora mũhĩrĩga. Ndakora mũhĩrĩga ngĩkĩmageithia ona gĩtĩo ũrĩa tũgeithanagia gĩ gwitũ wa kĩama na wa kĩama itũ ngĩikara thĩ. Ngĩmera rĩu tondũ niĩ nĩ mũragĩthikanire rĩ na ndinagĩthikana rĩ rekei ngathika. Ngĩthiũrũrũka o hau thutha wa nyũmba. Saimo ngĩenjenja karima ngĩoya gatĩri ngĩikia ngĩthika ngĩoya kahũa ngĩhanda. Nĩ mathiko mathiĩ ndũĩ ndinakĩmũthika nĩ aragĩthikirwo rĩu nĩ mbĩrĩra ndĩrona. Nĩguo. Ngĩcoka nyũmba. Rĩu ngĩrwo ũigĩrĩre taitũ haha na karatathi karĩa. Taitũ ciaku. Ĩĩ. Rĩu niĩ ngĩikara ngĩrora andũ arĩa manjirithagia hau Saimo. Ngĩona maitũ ũmwe mathainũ rĩu wa baba mũnyinyi nĩ akuĩrĩirwo. Ngĩamba ngĩmũ point na nĩ anjĩraga nginya ũmũthĩ. Kairĩtu nĩ wahotire. Ngĩmwĩra maitũ rĩu tondũ wĩ haha na wĩ mũkuĩre ta niĩ rĩ ndĩrenda wĩre nyũmba ĩno atĩrĩrĩ mũthuri waku rĩ no wĩna document ciake. Akiuga nĩ niĩ. Mũtumia ũcio maitũ akiuga ndauga niĩ nyũmba ĩno ndikwaria kiugo kĩngĩ. Mwana ũyũ nĩ anjũria kĩũria itangĩhota gwĩka atĩa? Gũcokia. Hakĩrĩ na mũthuri ũngĩ nake mũjeshi nake no akĩhurũkire. Ngĩmũria rĩu we nawe rĩ to wĩ mũthigari na nĩ kũrĩ pension rĩ. Na mũtumia waku ng'ania to nĩ ngĩmũĩ rĩ. Na mamu wanyu rĩ nũ kuoya pension yaku. Akiuga ndeto cia icio we ndegũciaria rĩngĩ. Koguo rĩu niĩ ngĩtigwo gatagatĩ ka athuri aya rĩu akũrũ. Makiuga no ngĩaria ta maguta ũtaigĩrĩire karatathi haha. Na mataitũ marĩa tũtingĩka atĩa? Tũtingĩkũne nginya ciana. Ũrongĩaria ta maguta. No rĩu ngĩra ithe ndiĩnyihirie harĩa na ngĩthiĩ mocarĩ. Ithe Ngai we arĩ kuo no mũthĩ tiwe ũrĩ o haha. Ngĩmera rĩu ngwĩka atĩrĩrĩ, ithe mũtiũĩ nĩ mũngũrĩte na mbũri niĩ. Ithe mũtiũĩ nĩ mũracĩtie gwitũ. Gũkũ ndirauma. Rũciũ. Rũciũ. Nĩguo. Ngathiĩ na my brother ũcio mũnini na Ikuru na karatathi gekwa mami koguo ndehe tũikare thĩ tũcire rĩu mũnjĩre ũrĩa mũrenda. No Saimo ũguo tiguo kũrĩ. Nĩguo. Ngĩra my sister uma ũthi kĩoro ngĩmũkunya na niĩ ngiuma ngĩmwĩra ĩka ũguo ĩ ihe iria ciakwa igĩrĩ itirahũra mũbira na harĩa. Anake arĩa tũkire nao maringie ciana. Ciana cikĩamba ikĩringa mũrĩmo ũrĩa. Niĩ ndikĩrĩ o gũkũ nyũmba rĩu ndikiugire gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Kairĩtu nako ngĩkera rĩu ngĩmera rĩu reke itumagarie my sister rĩu tũkiumagariria my sister ĩyo. Tũkĩringĩra mũrĩmo ũcio rĩu tũkĩũra na ciana. Rĩu tuora na ciana rĩ mũthenya ũyũ ũngĩ nĩguo rĩu ndakĩharĩirie ngĩcoka na Ikuru. Tondũ rĩrĩ nĩ wakĩũra. Ndiakĩũra na ciana no ndinora na nguo cia ndara na ciana o ũrĩa igũthakaga ndamekĩra nguo cia ciana cia my brother na rĩu tuoka na Ikuru. No ngĩkinya na Ikuru mandĩ Nĩguo. My father in law arĩ kwa children we etagwo ndũ children welfare nĩ athitanga. Atĩ nĩ ndĩraire ciana. Rĩu. Niĩ ciana iria ithatũ. Ciaku. No no menya nĩ kũrĩ Ngai rĩ nona wabici ĩrĩa athire. Athire ya mwarimũ wa Sunday school ya ciana ciakwa. Akĩmera kwĩ mũtumia etagwo Magdalene wa Irimũ araire ciana akĩmũria wĩna mbica cia ciana kana cia mũtumia ĩ. Mũtumia ũcio akĩmwĩra ũyũ nĩ mũciriki wa kanitha itũ na ndaiyĩte ciana tondũ ici wanyonia nocio thomithagia mũthuri ĩka ũguo thiĩ igoti. Thiĩ igoti-inĩ nona rĩu mũthuri akĩtukanĩrwo. Agĩcoka agĩcoka gwake rĩu na nyuki. Na niĩ ngĩũka na ciana ciakwa. Tũkĩanjia kũhacũ rĩu niĩ rĩu Saimo mũndũ warĩ na ngari. Rĩu nĩ ndetĩkĩra No rĩu mũgũnda nĩ wagĩtigĩrwo. Rĩu nĩ ndatigĩrwo mũgũnda na ndatigĩrwo buroti. O buroti nĩ ndatigĩrwo yani gũtirĩ kĩndũ gĩakwa rĩu gĩathiĩ. Indo ciakwa ciothe rĩ ciĩho no kĩbandĩ ndirĩ kĩa mũthuri kĩna baba. In-law. No rĩu baba nĩ acoka gwake na niĩ nĩ ndatigwo. Na nĩ ndatigwo tũhĩtanĩtie na cousin cia mũthee mũno gũkũ na Ikuru. Nginya rĩu tũtiraranĩria tondũ nĩo marakĩ direct mũthee anga kwa children anga kũguo. Hau rĩu nĩho ndaikarire na ciana ciakwa ngĩtĩkĩra mũtũrĩre. Niĩ ngĩanjia kũrũria macani. Rĩu nĩgetha ngĩthomithie ciana na ikĩrĩe. Nĩguo. No Ngai no mwega tondũ ndorũria nĩwona hau no ndateithĩkĩire ngĩhota rĩu gũthitanga gĩkuũ. No rĩu kairathitange gĩkuũ rĩ baba itũ nĩ arwarire. Rĩu dad. My father in law. Arwara rĩ nĩ atũmanire. Akiuga athiĩ. Rĩu ngĩra my sister rĩu mũthuri baba nĩ anjĩta. Na no ndĩraigua guoya. Makĩnjĩra ndũkagerie gũthiĩ. Kũu rĩu nĩ hĩndĩ ũkũragwo. Tondũ nĩ na nyuki. Ngiuga we Ngai warĩ kuo kĩambĩrĩria ũrĩa wanjĩrire ngũbuatĩrĩra nginya mũico. Ngĩoya mwanake wakwa ũrĩa ndĩmũtuĩte. Tũgĩthiĩ. Nĩguo. Twathiĩ rĩ baba rĩ arinyenyekea. My father in law. Akĩnjĩra niĩ ndiũĩ nĩ ngoma ĩrĩkũ yokire mũirĩtu wakwa na ũndekere. Nĩguo. Rĩu ndĩrenda kuonia haha rĩ ti father in law na ti mother in law Rĩu nĩ Ngai wa gũtetera. Akĩnjĩra rĩu niĩ na bamĩrĩ yakwa na andũ aitũ ndĩrenda ũtũrekere. Haya, na niĩ ngĩmwĩra kuma nda ĩno yakwa gũciara niĩ nĩ ndakũrekera baba. Na niĩ ndoya moko na igũrũ ndurĩtie maru ndakũhoya tondũ wĩ baba, rĩngĩ ndĩ kiugo ndaririe ngĩaga kuga kĩrĩa kĩagĩrĩire, ndahoya o ũndekere. Saimo mũthuri ũcio nĩ andekeire na ngĩmũrekera na tũkĩrekanĩra na andũ ao na tũkĩgĩa o ndũgũ. No my father in law nĩ abuatire mũriũ na mĩeri 8. Okay. Ĩĩ. Oh, akĩhurũka nake. Ĩĩ, mabuatanire na mũriũ na mĩeri ĩyo 8. Rĩu niĩ na my mother in law tũtiagĩtuĩka wanjane. Ĩĩ, nĩguo nĩguo. Rĩu tũgũkĩũrania kĩngĩ. Rĩu mother in law nĩ hĩndĩ ya mathiko nĩ akũingagĩrĩra. Ĩhĩ, my mother in law na thaa ici kũrarĩ na Mother's Day nĩwe ona ndĩrekĩrĩte arĩ hanyende twendanĩte mũno. Okay. Mother in law nĩ atimia arĩa makiraga. Rĩu ndũngĩmenya ũrĩa arenda ona ndũngĩmenya e mũrakaru kana e mũkenu kana ona hĩndĩ ĩyo kũrario arauga atĩa. Okay. Rĩu we akirĩte ũũ, akiraga o ũguo. Rĩu koguo niĩ ndirĩ handũ ndonire atĩ my mother in law mũru. No rĩu andũ arĩa ona marĩ oru nĩ macambĩki. Ndĩmete ũguo. Tondũ no ndĩkĩmetire macambĩki. Andũ mataraingĩrĩra handũ kĩrĩa-inĩ. Ĩĩ, andũ a bamĩrĩ ĩno ĩũkaga kazini ya ũũ rĩu acio nĩo rĩu maingĩrĩire mũno. Rĩu niĩ mũtũrĩre wakwa Saimo ũhana ũguo. No nĩ nyonete Ngai. Nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Tondũ niĩ nĩ ndarera ciana ciakwa na thĩna Saimo. Nĩ nda mũirĩtu wakwa athomagĩra cukuru yetagwo Bell House. Saimo niĩ Naikuru. Saimo niĩ nĩ ndathiaga na cukari kuota na mũgate ngakora ciana irarĩa nyama. No kairĩtu gakwa no gakirĩrĩirie. Na mwene cukuru ĩyo no andeithirie mũno tondũ ona ndambire kũmũne taitũ ĩmwe ya mũgũnda. Ĩikare nayo tondũ ndirĩ na mbia. Nĩgetha ngĩhote gũkĩgethagĩra aya angĩ irio. No reke ngwĩre Saimo, Ngai ndahana mũndũ. Ngai ndahana mũndũ. Na nĩ kũrĩ Ngai wa atimia ndigwa ũngĩaga gwĩtukania. Ndikuga gwĩtukania nĩ maita maingĩ tondũ rĩrĩa mũndũ atigwo arĩ mũnini nĩ akoragwo na challenge nyingĩ tondũ rĩngĩ ona no ũrakĩenda mũthuri, rĩngĩ no ũrakĩenda kũhika, ũgakorana na mũndũ ũngĩ ona ũrakũhenia, ũgakorana na ũngĩ ũrenda kĩrĩa watigĩirwo ningĩ mũrĩe nake. Koguo mũtũrĩre nĩ ũkoragwo ũrĩ mũritũ hau he mũtumia wa ndigwa. No niĩ Ngai nĩ andũĩrĩire na ndahotire kũrera ciana ciakwa. Na rĩu ũmũthĩ ndĩ haha ndĩ cũcũ wa twana tũtano. Tondũ ndarĩrĩire Ngai mũno ngĩmwĩra Ngai niĩ ndakũhoya mwathani onokorwo nĩ ũkũnjũra kana nĩ ngakua ndikanakua itonete ciana cia ciana ciakwa. Nĩguo. Saimo rĩu niĩ nĩ nyonete ciana cia ciana ciakwa. Nĩguo. Ngona ciana cia mũirĩtu ciana 3. Na cia mwanake ciana 2. Na ndĩna mwanake ũmwe ũtahikanĩtie njũĩ nĩ ekũhikania. Rĩu o hau ndĩrarĩra ciana icio twarĩ na thĩna tondũ nĩ ndacibundithĩtie kũhoyaga ihoya rĩa kĩrĩa kĩ hau tondũ kũrĩ twaigagĩrĩra ciringi 5 hau Saimo. Tũkera Ngai rũciũ gũgĩkĩa ici nĩcio tũgakora ciongererekete. Na hĩndĩ ĩmwe nĩ twakorire twĩna ciringi icio 5 gũgĩkĩa tũkĩigua mũtumia aringaringa mũrango. Okire na kĩondo kĩihũire ũũ. Akĩnjĩra ndiokire maomboreci maithe wa Ciro nĩ hĩndĩ ndoka. Tũkĩmwĩra reke tũkũrugĩre cai. Ciro agĩthiĩ gwatũra rũkũ aruge na ngũ akĩmwĩra ĩhĩ mũtirĩ ngasi nĩ tũrĩ no tũtingĩhota kũribiri twamĩikirie rungu. Akiuga ĩrutwo. Ĩgĩkĩrwo mwaki. Saimo hau mũtũrĩre wakwa ũkĩanjia gũcenjia. Nĩguo. Tondũ rĩu nginya nĩ anjĩra nĩ ekũndeithia mbia cia gũthitanga gĩkuũ nĩ rĩu mũndũ ũyũ arĩ mwandĩke. Na nĩ waigua rĩu harĩa twarekanĩrie na father in law nĩ aneire ibandĩ. Rĩu kwoguo maũndũ makĩhana Ta macenjia na ta mahũtha. Na ni rĩu Ngai andeithia, rĩu ndenda bamĩrĩ ĩno ya mũthuri wakwa mũno. Ngĩmenda mũno rĩu kwanja rĩu gũkĩra mbere. Tondũ rĩu niĩ ndonire niĩ nĩ ndaingĩra gap ya mũthuri wakwa. Okay. Rĩu hau tũgĩthiĩte o wega. Na no tũthiĩte wega na Ngai nĩ atũrathimĩte Saimo. Tondũ thaa ici tũraria haha ĩ, na nduka icio. Nduka ithatũ? Nduka ithatũ. Ciake? Na tigatuka. Ũngĩũka Naikuru. Town. Harĩa he Family Bank. Ĩrĩa na ya kĩanda. He nduka ĩ hau nene mũno ĩna ndubi. Andũ hendagio iratũ kana? Hatiendagio iratũ. Thoko, he tũthoko twĩ hau. Nĩwona Twa matunda. Nasha Market. Opposite stage ya Naikuru ĩno, ya Nairobi ĩno ĩtagwo atĩa? Ĩhĩ, nĩwona Family Bank, Njoro. Ndĩramĩona. Oh, na harĩa, na kũrĩa kĩanda. Kũrĩa kĩanda. Kwĩ supermarket yetagwo Quickmart tene. Okay. Na nduka ĩyo ndatũ. Quickmart? Yetagwo Kama na kuma- Quickmart, yetagwo Quickmart nĩ kuo yarĩ, ona yokire gũkũ Nairobi. Okay. Ona nduka ĩyo mwene kuo nĩ anjũĩ ya Dan, etagwo Dan. Ndatwaraga tũbaruba akanjoera. Tũbaruba nĩ tũtũ? Tũnyamũ tũngĩ ndacinaga na njũgũ, ngathi ngamera manjoere ngendia hĩndĩ ĩyo ngĩrera ciana icio. Rĩu nduka ĩyo nĩyo woire? Ĩĩ, yothe. Supermarket? Ĩĩ. Jikia kĩndũ. Saimon no nginya ngũgũrĩre cai. Jikia kĩndũ. Kuci gũkũ ũmenye rĩu. Tũraria na mũndũ wĩna supermarket. Reke ngwĩre, nduka ĩyo Saimon ti ndoire. Saimon nduka ĩyo yoirwo nĩ mwanake wakwa. Okay. Kamwana kanini. Kamwana, yani mahoya marĩa ũhoyaga. Gũtirĩ mathiaga dustbin. Matiũragĩra. Matiũragĩra. Nĩguo. Tondũ rĩu mwanake ũcio ũngĩmũtara rĩ, atandanĩrio na itonga iria irĩ Naikuru. How old is he? Ena mĩaka igana? Ndakinyĩtie mĩaka 30, aciarirwo 96. Ũcio akĩrĩ mwana, Ndĩ mũndũ ti ena mĩaka mwana. 27, 26 hau. Ena mĩaka igana? 2096? Wewe warĩ? Wewe ni wa 90? Ũguo ũcio na 28. Rĩu ũcio agũtigĩire mĩaka ĩrĩ. Rĩu ũyũ nĩ kĩhinga-nda gĩakwa. Okay. Rĩu sasa unaona mama ako huku, lazima leo utakula. Lazima. Nizikosa karanja. Kuci akenete mũno. Wow, no igũrũ ũrĩa Ngai ekaga. Rĩu niĩ, yani, ndĩ haha tu. Ndirĩ haha kũmenereria mũndũ. Ndĩ haha kwambararia Ngai. Wow. Au. Kuga nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Tondũ niĩ ũrĩa nderĩtwo rĩ, ona kaitu gakwa kanjĩraga atĩrĩrĩ, mami, sasa wanasema hata tuache kukupiga kwa sababu utakufa hata wewe. Yani, ndiakuire na ndigũkua, nĩngũtũra tondũ Ngai nĩatũraga. Amen. Tondũ Ngai nĩatũraga Saimo. Amen. Saimo Ngai nĩarathimaga andũ. Niĩ ti mũgũnda ndendirie. Wendirie ona kĩ? Saimo niĩ ti mũgũnda ndendirie. Andũ maugaga nĩ kũrĩ indo cia Masonic ĩ, ngarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ Ngai atarĩ indo ciake Saimo. Ni, okay, rĩu ona nĩ wega wega nĩ kwaria point ĩyo tondũ nĩ kũrĩ andũ monaga mũndũ wothe ũrathimĩtwo nĩ ngoma ahoete. No rĩu we wakira rĩngĩ ũguo ta rĩu we wakira ũkamenya niĩ ndirĩ hoete ngoma nĩ Ngai ũnginyĩtie haha. Ĩtiguo? Rĩu niĩ ndoka kwĩra andũ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ. Amen. Na nĩ kũrĩ Ngai ũhingagia mahoya. Amen. Tondũ niĩ kĩrĩro kĩrĩa Saimo ndanarĩra, na ngarĩrĩra ciana ciakwa, ngarĩrĩra bamĩrĩ yakwa kũrĩa njiarĩtwo, ngarĩrĩra bamĩrĩ ya mũthuri wakwa, onao mokaga makamaka. Nĩguo. Tondũ hau tiho ndarĩ nginye. Nĩguo. Na Mũgĩkũyũ augaga arĩa aikagio tiho ĩkaga atĩa? Tiho ĩgũaga. Niĩ nguga rũgano rũu ngũrũkinyia hau, no mũgĩ nĩ mũtare. Ngũrie atĩrĩrĩ. Njũria Saimo. No nyende warĩrie tondũ rĩu rĩ, nĩ kũrĩ atumia aingĩ mũno matigirwo nĩ athuri ao, makĩgerera o ta ruo rũu wagerire. Na nĩ njĩkĩte ng'ano cigana ũna gũkũ. Nĩ mũthuri wakwa ndigire, ngĩtunywo indo nĩ bamĩrĩ yao, gwathire, gwathire, nona? Na ona to ũcio watunyirwo indo. Ona nĩ kũrĩ we wauga hatirĩ kĩndũ wendire kĩa mũthuri waku nĩguo ũkinye hau. Nĩguo. Gũtirĩ. Nĩ Ngai Nĩ ũkũrathimĩte. Ngai ũndathimĩte. Na nĩ kũrĩ ona masingle mother mararera ciana ciao. No andũ acio rĩu nĩ makinyire handũ makĩona rĩu maica makwa nĩ desperate. Ndirĩ ũndũ ingĩka no kũhoyaga gĩa kũrĩa ũguo maũndũ ta macio. Ũngĩmera atĩa wĩ ta mũciari wĩ hau no ũgerire life ĩyo? Niĩ ingĩmera atĩrĩrĩ Saimo. Wa mbere hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akuĩrwo nĩ mũthuri wake, ithe ndũrenda njarĩrie arĩa makuĩrĩirwo kana ũrenda Othe single mothers marĩrie. Reke ngĩarĩrie single mother. Nĩ tondũ ona nĩ kũrĩ mũthuri, nĩ kũrĩ athuri me muoyo, Saimo, no nĩ akuũ. I'm sorry to say that, tondũ angĩ makoragwo ho o ũguo. Rĩu mũtumia akona hatirĩ mũthuri, akona rĩu we nĩwe na akehera na agatuĩka single mother. Nĩguo. Gũtuĩka single mother rĩ, tiguo mũico. Ĩ nĩguo. Tondũ single mother nĩ areraga mwana wake na akagimara Nĩguo. na agatuĩka mũndũ wa bata bũrũri-inĩ. Very true. Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere nĩ kwĩyenda. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ kũhoya kĩndũ gĩtagwo gwĩtĩkĩrĩka. Nĩguo. Ti gwĩtĩkĩrĩka harĩ andũ, tondũ rĩngĩ no wĩcirie gwĩtĩkĩrĩka harĩ arũme, arũme nĩ megũkũnina. Saimo. Matirĩ tha? Matirĩ tha. Kwanza andũ makuĩrwo. Saimo, hey, nĩ aratega. Kũu nĩkuo mendaga gũcoka. Haiya, na mararĩ arata? Kwanza arata mũthuri wa mũndũ rĩ, acio nĩo mendaga gũcoka. Kũmatiũkaga atĩ nĩmarakwenda. Manui maugaga nĩ ndĩrĩũkaga kũmũrora. Niĩ kwanza rĩu kiugo kĩu nĩ nderire, nĩ otherwise niĩ ngũciara nĩkĩo ndionire niĩ mũndũ ũranjĩra ũguo, tondũ no niĩ na ndiagĩkĩire maomboreci atĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ okire kũnjĩra atĩ nĩ tũrĩũkaga kũrora ciana ciaku. Rĩu gũtirĩ mũndũ wanjĩrire ũguo, na arĩa maugaga ũguo nĩ kũhenia mahenagia andũ, makahenia atĩ nĩ marĩũkaga mũndũ ũrĩa ũkaga kũrora mũndũ nĩ Ngai. Ngai nĩwe ũkaga kũrora mũtumia wa ndigwa, nĩwe ũkaga kũrora mũtumia single, na Ngai nĩwe ũteithagia kũrera mũndũ. Nĩguo. Kũrerithia ciana ti mũndũ, yani na wĩkĩrĩre kĩrĩa ũreka mũtumia ũyũ wĩ hau ũrandora kana ũrathikĩrĩria rĩ, ĩkĩra kĩo moko-inĩ maku. Nĩguo. Wokĩra rũcinĩ rĩ, kĩrĩa wĩnakĩo kĩra Ngai akĩrathime. Ũkera Ngai rathima wĩra wa moko makwa. Nĩ mwaigua niĩ ndarĩ na ngari. Nĩwaigua niĩ andũ manjĩtaga ũrĩa mũtumia ũrĩa ũrarĩ na ngari. Arorũria macani. Nĩguo. Hĩndĩ ĩyo rĩ, wanyonanĩrĩria rĩ, ũkanjĩta. Wanjĩta aya mwĩna mũkĩnjukaga hau mũkagũra macani maigana? Nĩguo, nĩguo. 5. Thĩ ndiainũka na 500. Nĩguo, nĩguo. Koguo rĩ, mũndũ akemene. Niĩ ingĩmwĩra tu matikemene, Saimo. Mũndũ eyende. Nĩguo. Na ndũketerere kwendwo nĩ mũthuri waku ona ũcio wĩ muoyo. Rĩu mũndũ nĩ ũĩ ateagwo, Saimo, ũkanjia depression. Ũkanjia gwĩciragia ũhoro wa mũndũ kũrĩa arĩ na kĩrĩa ararĩ. Nĩguo. Nake ũcio wakwa ũrĩ irima na nginya ndiamũthikire. Ta njĩra. Na nĩ ndarerire ciana. Na nĩ ithe, ciana ciakwa nĩ ithe wa mũndũ. Na nyina wa mũndũ. Na nĩ ciana Ngai arathimĩte. Nĩ njũĩ andũ arĩa me Naikuru nĩ moĩ ciana ciakwa, na nĩ ciana ciĩtigĩrĩte Ngai. Amen. Nĩ ciana ciĩtigĩrĩte Ngai ciothe. Gũtirĩ mũndũ ũtoyaine na Ngai. Thank you mũno, ma'am. Na you are a good role model. Thank you. To me, kũrĩ atumia arĩa marathikĩrĩria haha na arĩa matarĩ athuri, arĩa mena athuri pia, tondũ nĩ kũrĩ nao makĩhikaga rĩu ũcio nake akauga rĩu mũthuri nĩwe maũndũ mothe. Nĩguo. Na Ngai rĩ, Ngai nĩ agwĩkĩte wega. Nĩ anjĩkĩte. Na nĩ wangenia mũno tondũ nĩ wonania to nginya ũgerere macotikati marĩa andũ mageragĩra, no nginya wĩ mũtumia atĩ anga nĩ woywo nĩ mũthuri, nĩ waiguo. Simon, nĩ reke ngwĩre, niĩ nĩ ndathiaga ũguo ngathi kũrĩ atumia arata akwa. Makanjĩra, rĩu niĩ ndĩraraga, ke njuge. Ati ũrĩraraga? Arĩra, niĩ ndĩraraga ngĩtega, ngoka gũkũhe. Nĩ rũciũ, nĩ ngagũtwara. Rĩu rĩ, niĩ Saimo, ngaigua ta ndaigua ũru. Ngaigua ta njĩra ũru tondũ rĩu nĩ ndarigwo kana ona no hote. Ndũngĩhota. Ndingĩhota. Tondũ ndũrĩ wa mwĩto ũcio. Tondũ ndirĩ wa mwĩto ũcio. Arabu niĩ rĩ, niĩ ndĩtigĩrĩte Ngai. Arabu niĩ raha iria ciĩragwo atĩ mũndũ atĩ oĩ, niĩ ndahikirie ũguo ndĩ kanini. Nĩma. Rĩu ndiakorirwo ndamenya maũndũ macio maingĩ. No nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ tondũ ndi atĩ ndingĩekire ũguo. Tondũ nĩ ndĩ arata aingĩ atimia akanjĩra nĩ tũthiĩ ngoro ũtugi. Nĩ ũyũ ũtugi, nĩ ũrĩ waigua ũtugi. Ngoro ũtugi. Na rĩngĩ ngathiĩ, ndaikara hau ĩ, ndona athuri acio ngora. Ona ndwendagwo. Tondũ rĩu nĩ ndaigua guoya. Ũkarigwo kwambia kũ? Ngarigwo ngwanjia kũ. Oye. No rĩu niĩ rĩ ngathiĩ o kũrũria macani makwa. Na Ngai nĩ acokete, acokire nĩgetha rĩu hote kũmarera marĩkie rĩ. Ngai akĩhe wĩra wa gũtuma ũguo na crochet. Niĩ na andũ aingĩ Naikuru manjũĩ nyina Acirũ wa itambaya. Gũtuma itambaya ũguo na crochet. Nona Asudanisi moka Naikuru. Mokire Ngai akĩmarehe kũrĩ niĩ. Maheaga order ũcio akane 3,000, 5,000 na nditumĩte. Ngĩhota kũrera ciana ciakwa. Ngĩthitanga gĩkuũ, ngĩmbia ikiuma. Ngĩbuata kamũgũnda kangĩ karĩ na gũkũ Kapsita, Elbagon. Kau ngĩkendia, ngĩũka ngĩaka nyũmba cia gũkomborithia. Yani Ngai andutĩte haraihu. Ndingĩhota. Yani kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo rĩ, yani kĩrĩa ndatigĩirwo nginya ũmũthĩ, Saimo, o mũico wa mweri, niĩ nĩ ndĩaga mbia cia mũthuri wakwa. Ĩni ngĩoyaga pension okorwo no 5,000. Akĩrĩ njega. Nĩnduona rĩu rĩ, ndingĩki. Na wĩna nduka. Na ndĩna wĩra. Supermarket. Rĩrĩa ũrĩũka Naikuru Saimo, ũrĩũka hakwa nduka-inĩ. Rĩu nĩ rĩu nĩtwagĩtuĩka arata. Rĩu nĩ- Nĩndona mbĩthi yakwa mpaka gũkinya. Waokĩra hau, Ndĩkũhũragĩra gĩtũgeithie. ndĩ Naivasha harĩa kanyama. Hagĩra, ngahagĩra tũkarĩa. Ĩni. Otherwise, Ngai nĩ Thank you mwega. mũno. Na no nyende, nĩ ũgwĩtĩkĩra kũheana namba yaku ya thimũ? No menye gũkũ mũndũ nĩ ahũragĩrwo thimũ mũno nĩ andũ a mĩthemba yothe. No rĩu we nĩwe ũkũmenya gĩthimi gĩaku ũrĩa ũgũthima nakĩo. No ũheane namba yaku ya thimũ mũndũ hihi ũngĩenda ũmũ advice. Kana ũmwĩre ũndũ wa kũmũtara. Atumia rĩngĩ makinyĩte mũico ũguo. No ũmarĩrie. Ĩtiguo? Ĩni. Nĩ mũndũ ũngĩenda kũnyona kana kũhũrĩra thimũ rĩ. Tondũ ona no akĩnyende akĩenda ndĩmwenderie indo iria nyendagia. Wendagia kĩ? Ĩyo nĩ advert rĩu, wendagia kĩ? Reke njuge tu tondũ nĩ ngĩendagia, nĩ nyendagia indo cia mũtumba. Mĩgeka, mĩrĩngĩti, mat, curtains, household. Nduka yakwa ĩtagwo Dante Household. Dante nĩ mwanake wakwa na ĩtagwo Dan. Koguo namba yakwa nĩ 0707 4390 28. Ũguo mũndũ wĩna Ikuru. Mũndũ wĩna Ikuru, mũndũ wothe Mũndũ ũngĩenda ũrabatara kwaria. kũgũra indo ta icio. Dante Household. Reke ngwĩkĩre advert tondũ nĩ njũĩ no ũrĩndĩha wega. Ona okay, no ndikĩrĩhagia interview na I kĩmenyo. know, I know, I Ĩtiguo, know, yes. we are just no kwaria tũrakĩaria. Mũndũ ndagakiuge, Simon ndaiguire nĩarĩhagia interview, we don't charge anything. Nĩ thi. Dante Household. Dante Household na Naikuru. Naikuru. Hoĩkaine atĩa hau? Hau rĩ, hoĩkaine ta rĩrĩ. Wĩ Family Bank ĩrĩa ya Kĩanda. Nĩguo. Hakuhĩ na Nacha Market, kwĩna Nacha Market, just opposite, hau hena nduka. Nduka nene biũ, nene. Yarĩ, tene yarĩ Quickmart, arĩa moĩ Quickmart supermarket, nduka ĩyo. Ĩna indo icio ciothe. Na ona mũndũ angĩkorwo e kũraihu nĩ tũtũmagĩra mũndũ. Wenda gwĩkĩrwo delivery matũra marĩa mothe mathiũrũrũkĩirie kũu Naikuru, angĩkorwo nĩ wagerera Naikuru na nĩ ũrenda kũgũra household ta icio, nĩ agweta mat, nguo cia mũtumba, mĩgeka, curtains, na macuka, tauro, macuku, maduve, maduve, tauro, tauro, indo icio ciothe ndĩ nacio. Yani household. Cera hau. Namba ya thimũ nĩ werwo nĩ 07 0707 43 90 28. Thank you so much. Ĩĩ. Na rĩu nĩ tũgũkĩaria ũndũ brand ambassador wa nduka ĩyo. Ĩĩ, rĩu nĩwe. Ũkĩheaga kĩndũ mũico wa mweri. No nginya rĩu, Saimo. No wega mũndũ agetetera. So thank you mũno mũno mũno, mama. Asante sana. Nĩ ũndũ wa testimony ĩyo yaku, na Ngai athiĩ na mbere gũkũrathima Amen. na gũkwambararia na gwĩke wega. Amen. No ta mahoya macio wamũhoyaga ũkamwĩra akũiye matukũ maingĩ, athiĩ na mbere gũkũmenyerera, akũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Amen. Wanjĩra rĩu nĩ wĩtĩtwo cũcũ. Ĩĩ, ndĩna rĩu tũtano. Wĩtwo nĩ maitũ. Maitũ, rĩu njetereire maitũ, by the way. Ĩni, tiguo? Ĩĩ. Ngai nĩ mwega na nĩ Nĩ ndakena mwega. mũno nĩ ũndũ wa testimony ĩyo yaku. Njugaga to rĩrĩa ndĩrehe mũndũ gũkwambĩrĩria kũrĩra uge niĩ nĩ ndatigirwo, ndenda mũnjangĩre, ndenda gũthiĩ kũiga kawĩra, ndenda gũthiĩ gwaka. Ngai nĩ arathimaga na nĩ agarũraga maũndũ. Mũndũ ũrarĩ wa kũmenwo rĩu akendeka. Rĩu nginya mamu nĩ atwĩra rĩu nginya bamĩrĩ ĩrĩa nĩ maiguanire na makendeka mũno, na no mamwĩtire na magĩikara thĩ na makĩaria. No rĩu nĩ inyuĩ arĩa mwĩkaga maũndũ ta macio, korwo hihi mũtumia nĩ atigwo na nĩ mũtumia ũcio nĩ arahikĩte kũu legally, nĩ mũhĩtagia mũno mũno mũno. Na he maandĩko maugaga atĩ, niĩ ndanathoma maandĩko macio atĩ we ũtũraga ũhinyĩrĩirie atumia a ndigwa, ciana cia ngoriai ũguo, nĩ hakoragwo na ihera iritũ mũno mũno mũno, ihera iritũ. Maandĩko macio ndĩraririkana me ibuku-inĩ rĩrĩkũ, na rĩrĩa ndĩũka rĩngĩ haha ndĩna rũgano ta rũrũ nĩ ngamakuoti. Menyagai, by the way, atumia a ndigwa na ciana cia ngoriai, Ngai nĩ amoragĩria na nĩ amarũagĩrĩra mũno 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 mũno, tondũ nĩ tondũ we nĩwe ithe, ĩtiguo? Ĩĩ, Ngai nĩwe mũthuri Na nĩwe wa mũthuri. atumia a ndigwa, na nĩwe ithe wa ciana cia ndigwa na wa ciana cia ngoriai. Mamenyagĩrĩrei. Okorwo kĩndũ rĩu kwaria marĩ ona kĩndũ kĩa mũndũ rĩ, kĩndũ kĩa mũndũ woete rĩ, nĩ mũgĩkũ ugire kĩnoragia mwena ũmwe. Ĩĩ, kĩnoragia mwena ũmwe, tũtakuga nĩ wakĩ, ngwĩciria nĩ mũgĩkũyũ ũrĩa ugaga. Kĩndũ kĩa mũndũ gĩtingĩgũteithia, in short. Nĩ wanyita? Kĩrathimo kĩa mũndũ ona hatirĩ handũ kĩngĩgũteithia. Ngai gũtirĩ mũndũ atahete kĩrathimo gĩake. Na ta rĩu we hĩndĩ ĩrĩa mwanyitanire na mũthuri ũcio waku, Ngai amũtuire kĩndũ gĩkĩ. Atũtuire kĩndũ Ũguo kĩmwe. indo icio ciarĩ cianyu na kĩrathimo kĩu kĩarĩ kĩanyu. Mũndũ ũngĩ ũgũka kũgeria kuoya kĩndũ kĩu, we gĩtingĩmũteithia, no kũmũnũha kĩngĩmũnũha. Ndikana nĩ ũĩ ũguo? Nĩ njũĩ, Saimo, tondũ niĩ Kũmũnũha. na nĩwona rĩu niĩ haha, niĩ rĩu ndĩ mother in law. Nĩguo. Ĩni. You see. Niĩ rĩu ndĩ mother in law, na rĩu mũirĩtu ũrĩa ũnjĩtaga mother in law rĩ, nĩ mũrata wakwa, ona tũrũgamanaga nao ũguo, ngarũgama gatagatĩ, mũkoria nyina nĩ ũrĩkũ, tũkĩiganaine. Na twĩhakaga makeup ithuothe, tũgakorwo twĩ smart. That's very good. Tondũ rĩu Ngai endaga andũ mendanĩte, mother in law, not in law, mother in love. Mother in love. Endai tũirĩtu tũu tũroka kwanyu, atimia, tiga gwĩtĩkĩra gwĩtwo mother in law atarĩ kĩndũ kĩũru. Mother in law ũgatuĩka mũru mũru mũru, ũkaga kwenda mwana. Nĩwona niĩ ũrĩa nyendete Wanjirũ wakwa, nĩguo nyendete Mũmbi, tondũ Mũmbi nĩ mũtimia wa ndani wakwa. Ciro wakwa nĩwe njiarĩte. No niĩ ona mwanake wakwa mangĩhĩtania na mũirĩtu ũcio, niĩ nyitaga mũirĩtu, ngakorwo mwena wa mũirĩtu tondũ mũirĩtu nĩwe wakwa. Na nĩ Nĩwe ũkoraga rĩu ũranderera ciana cia mwanake wakwa. Ũkoraga rĩu aciari angĩ marathiĩ mwena wa ciana ciao. Ngwĩciria nĩ ndĩgwĩta haha ũke ũmatare no marĩrie. Nĩ ũrĩnjĩta, Saimo, ndĩmarĩrie, tondũ niĩ rĩ, niĩ ndĩna maũndũ maingĩ, maingĩ mũno ingĩhota gũtara, tondũ nũĩ ũtakanyuĩrĩire ndoĩ kerita. Nĩma nĩma. Ngwenda tũrĩkĩrie hau rĩu. Tũrĩkĩrie tu. Ĩĩ, nĩguo. Na Ngai akũrathime na agwĩke wega. Amen. Na inyuĩ eroreri, Ngai amũrathime na agwĩke wega. Na andũ arĩa marakĩgerera moritũ, Ngai aromũninĩra moritũ macio. Na inyuĩ Ngai arathimĩte, Ngai aromũkirĩrĩria na athiĩ na mbere kũmũrathima. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega, na nĩ tũmwendete mũno. Thank you. Thank